Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kiumia giki gĩa tarĩki 17 mweri ũyũ. Ithuothe turacemania kũrĩa Shiro tukĩringithia kĩgoco kĩnene na kĩrĩa tũkũrehagĩra o kiumia gĩa gatatũ kĩa o mweri. O ta ũrĩa maandĩko mathanĩte thĩinĩ wa mathaa 19 mũraini wa 26, inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni amu maũndũ mothe mahotekekaga nĩ Ngai. Thĩinĩ wa igongona rĩrĩ nĩ tũkanyitanĩra na Theophilus Praise Team magĩtũtongoria na nyĩmbo. Tũmũgoca Mwathani na manaroho. Nake Archbishop John Githiri atũihũrĩre na atũrute na njĩra ya kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo. Na nĩ hĩndĩ andũ mekũmenya na megũtaũkwo Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake ũrĩa atariĩ na ũrĩa ahana. Na nĩ njetereire kuona ũhoti wa Ngai ũyũ. Nĩ njetereire kuona hinya wa Ngai ũyũ tondũ ndacenjagia kana akagarũrũ. Thiĩ ũrute wĩra na ũthũkũme na hinya na ũrĩhe thi na nĩ wohorwo na wĩra waku nĩ muohore, ũguo ruta wĩra ũrĩhe. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ kĩama gĩgũka atĩ kĩũrĩhirwo mathirĩ. Nĩ kĩama kĩrĩa wĩra ũrĩa twaruta mũthenya wa ũmũthĩ githĩ tũtianengera Ngai mwene ithuĩ wĩra. Ndakĩrute wĩra arĩ we. Haleluya. Na ithuĩ twĩkĩre kĩo moko-inĩ maitũ na tũririkane kũrĩha kĩ. Nĩ kiumia gĩkĩ kana Sunday ĩno ya tarĩki 17 mweri ũyũ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo kwambĩrĩria thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Ndũkanatĩre. Ataigende arwaru mũrimũ wĩtagwo ika, oya ika imuonio, oya Ngai ũmenye ũrĩenda na woe Ngai ũmenye ũrĩa thũire. Ngoro kũrathimwo nĩ ya mũndũ tarwaraga mũrimũ wĩtagwo njukũ, gĩatũragio nĩ mahoya. Oya Ngai ndũkanarware meciria. Mũrimũ ũthũka nĩ ũrĩa wĩtagwo rũmena, ũthũkagia irĩkanĩro, ũthũ nĩ mũrimũ mũru na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ. Bũrũri o wothe andũ othe mangĩmenana, andũ a itũũra mamenane, othe nĩ maninanaga. O mũndũ aragia cio ũrĩa ũngĩ ũru.
wake yundu wauriongi gitumi othe ni arwaru meciria uiru ndungihota guturia kirikanira uiru rwaragia meciria wika wega gugathata ritwa na irikaniro igathuka menya mwago ni murimu wa mwiri witagwo itheru Ngai we oigire itheru ni meya andu aingi ni arwaru murimu witagwo inga oya Ngai muhonio oya Ngai umenye urienda no oe Ngai umenye uria thuire muno mukiriega ndungata na ngombo cia wira wa Ngai muri na hinya wa Utatu Mutheru muri na thayu wa Utatu Mutheru nie ndi na thayu wa Ngai Ithe Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru na ngakena ni tondu wa kumenyererwo ni Mwathani na gwitwo ni Mwathani na ti kwagirira ni hinya wa Ngai rekei tuhoe nigetha turanie ciuria icio ingi na twirane maundu macio mangi na nigetha tuhote guthie na mbere no tungata uria Ngai witu atuhete mwi karibu sana thiini wa Theophilus TV murata wa Ngai na mwi karibu sana thiini wa tungata-ini utuhetwo ni Ngai thiini wa channel-ini yakwa ya YouTube na ngetekia Ngai witu ni atuhotithitie na Ngai witu ni atumenyereire na agatugitira rekei tuhoe nigetha tuthie na mbere ndagwitigira muno we Ngai kigongona kiama ndaguthaitha we Ngai wothingu Ngai wotheru ndakwambararia muno ni tondu wa tha ciaku ni thengio ni tondu ni unjiguireire tha ni thengio ni tondu ni unyitite na guoko gwaku ni wega kwiririria kugwa moko-ini maku maria maiyuritwo ni tha na utugi ndatheria kigongona giki na thakame theru ya gaturume na ndacokia ngatho tondu ni gituruwiriire mahinda macio marikitie guthira ni gituruwiriire mahinda macio marikitie kuhituka ona riu no giguthie na mbere na gutwaririria na guturuwirira ni njui wi Ngai na wi Ngai utacenjagia na utagarurukaga ndahoya Ngai wa magutherio na kwamurwo niwe ona kuiguirirwo tha niwe ngimenya ati we niwe uhotani wakwa we niwe hinya wakwa we niwe riuriro riakwa he gukindiria kiugo-ini giaku na uhe gukindiria kigongona-ini giaku ona itari mwagiriru maitho-ini ma kirindi ona maitho-ini maku ona tini njagirirwo ni gukorwo njikariire giti kigongona-ini giki Ngai wakwa Mwathani wakwa ni tondu ndikinyaniretie ithimi no ni tondu wa tha ciaku na ni tondu wa kugurara kwa mbare ya Jusufu ukareka njitikirike na nyonekanirwo niwe ni ngatho Mwathani tondu ni uratumire tuthie gikiro kingi gia kuingira ibuku-ini ria Ezekieli ni ndirenda ugi muingi no menyo muingi no tauku muingi gute kumakania mbara iria cierera-ini iria cie rungu rwa iria cie micii-ini iria cie makanitha-ini
iria irĩ bũrũri-inĩ, tondũ we wĩ Ngai. Nĩngwaria mũgambo waku na waragia wĩ thĩinĩ wa mũndũ, tondũ ona nyamũ nĩ waragia wĩ thĩinĩ wacio. Nĩ thengiũ nĩ tondũ niĩ nĩ ũnguĩrĩire, na niĩ ndĩ wa bata gũkĩra ndigiri ĩrĩa yatuĩkire kanua ka mũnabii. Niĩ ndĩ bata gũkĩra ndigiri ĩrĩa yakararirie mũnabii. Ũguo we wĩ Ngai. O ũguo wahũthĩrire nyamũ ĩyo, ona ĩtarĩ ya muoyo-inĩ, Ngai tuĩka wa gũtũhũthĩra. Ti nĩ tondũ tũrĩ agĩrĩru, ti nĩ tondũ tũrĩ ega, no nĩ tondũ tũrĩ o ciũmbe ciaku, na tũrĩ o wĩra wa moko maku, na nĩ tondũ no ũhũthĩre kĩndũ o gĩothe ũkwenda kũhũthĩra. Wahũthĩrire Rahabu na arĩ mũmaraya, akĩhonokia ndungata na ngombo cia wĩra waku. Ũguo ndũrĩ kĩndũ ũtangĩhũthĩra. Wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Ndũrĩ kĩndũ ũtangĩhũthĩra tondũ wĩ Ngai. Nĩ thengiũ Ngai. No tuoneke ta tũrĩ aritũ mũno, no tuoneke ta tũtarĩ ogĩ, no tuoneke ta tũtarĩ na ũmenyo, no tũtirang'eng'ana, tondũ nĩ tũĩ wĩ Ngai wĩrutagĩra wĩra na ũhũthagĩra kĩndũ o gĩothe. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Wĩ Ngai mũtheru, wĩ Ngai mũigua tha. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, Roho wa Ngai ĩtĩkĩra tu gũtuĩka mũrutani witũ mũnene. Ndagũthaitha ndĩnyihĩtie mũno Roho Mũtheru wa Ngai, ĩtĩkĩra tu gũthomithia arĩ we, ĩtĩkĩra tu gũtũthomithia arĩ we. Mũndũ ũyũ nĩ ũnenehire mũno, mũndũ ũyũ nĩ ũingĩhire mũno, o tũrĩ o kĩgongona-inĩ gĩaku. Mũndũ ũyũ nĩ ũingĩhire mũno, o tũkĩĩtaga athĩnjĩri Ngai, o tũkĩĩtaga ahunjia, o tũkĩĩtaga mareverendi na mapasta na maaposto na maarchbishop. Mũndũ nĩ ũtũtongoririe mũno. Ngai tũrekere, Ngai tũrekere, Ngai tũrekere, Ngai ndekera ndigatongorio nĩ mũndũ mahinda maya mogwati. Ke ndongorio nĩ kiugo gĩaku, ona itarĩ mwagĩrĩru, ona andũ matarĩ agĩrĩru, ke matongorio nĩ kiugo gĩaku. Mwathani Ngai, tũtegere matũ maku, ũtũigue, tondũ nĩ tũrabatara kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, nĩ tũrabatara kũmenyererwo nĩwe, nĩ tũrabatara ũhotani waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Jehova, ruta wĩra hamwe nani, na niĩ ndute wĩra hamwe nawe, tondũ wĩ Ngai. Ndiĩhota gũthiĩ ũtarĩ hamwe naniĩ, ndiĩhota gũthiĩ ũtarĩ hamwe naniĩ, ndiĩhota Ngai ũtarĩ hamwe naniĩ, tondũ mwĩrĩ ũyũ nĩ waganaga, mwĩrĩ ũyũ nĩ ũnyotaga, mwĩrĩ ũyũ nĩ wĩriragĩria, mwĩrĩ ũyũ nĩ mũhũthũ, no ĩtĩkĩra gũtwarana naniĩ, tondũ twĩ nawe tũtingĩtorio nĩ maũndũ ma thĩ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Nĩ thengiũ nĩ gũtũthikĩrĩria tũkĩaranĩria nawe, nĩ twaranĩria nawe, reke tũtũre twaranĩirie nawe nĩgetha ũtugi waku ũkorwo wĩ mũingĩ. Ndeiga moko-inĩ maku Baba wa igũrũ, ngĩkwĩra tu ĩtĩkĩra tu kũhe bĩba na ũhe gwĩtĩkĩrĩka ibuku-inĩ rĩrĩ, thĩ yothe ĩigue na ĩnyite na ĩmenye na ĩtaũkwo nĩ ũrĩa ũtariĩ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen.
mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV nawe unyitanagira hamwe na ithui turauga asante ni gukorwo wi murata wa hakuhi we ukoretwo unyitiriire utungata uyu ngai mutura moyo arokurathima kindu na kingi thie na mbere kunyitirira utungata uyu kugerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44 paybill itone 41981 ngai mutura moyo arokurathima hallelujah. Theine wa Akorinitho wa keri inya muraini wa gatandatu ikauga atiriri ngai uria oigire utheri ni uthere ndumaini nowe watumire utheri wake uthere ngoro-ini citu niguo utume tumenye riri wa ngai o riri uria ukengete uthiini wa Jesu Kristo na nikio riu kanitha mutheru wa Theophilus Church Njathaini ni urakuria na gitio kinene ugetikira kunyitanira hamwe na ithui theini wa mahoya ma o mweri tariki 3 mweri wa Disemba. Ndarekererio tungata ndohora kiria kiohe theini wanyu ni ndohora ni ukanyitanira na ithui tukihoya ithe witu ni undu wa kiheo giake kiria kinene muno kuri ithui kia Jesu muthamaki wa thayu. Ni ndaguthathaia uri haku atheru, ni ndaguthathaia uri gitaini giaku githeru, ni ndaguthathaia muthamaki uri tha muthamakire waku ni mutheru. Ndirikana hatĩka-inĩ ĩno ndĩ nayo ndĩ thĩinĩ wayo ũngĩgakorwo ũteng'eretio nĩ mathirĩ Jehova Ngai arokũririkana ũngĩgakorwo wĩ hatĩka-inĩ ya mĩrimũ Jehova Ngai arokũhatũra na akũhonie. Oroho tuhoe nĩguo thayu wa Ngai uthamake thĩinĩ wa bamĩrĩ citũ. Ruo rwao nĩ ndarũthengia, mĩnoga yao nĩ ndamahũmũra, cioho ciao ndatuanga nyororo ciothe cia ndaimono, ndatuanga mĩhĩndo yothe ya ndaimono, ihumo-inĩ ciao kũrĩa manyũrũrĩirio ndaria kĩrathimo, angĩ nĩ mahurunjĩte indo ciao Mwathani macokerie indo ciao. Ndekera tu he kanya kangĩ ga gũtungata kĩgongona-inĩ, ndehera athuri, ndehera atumia, ndehera anake, ndehera airĩtu, ndehera twana twa tũi na twana twa tũirĩtu, nĩ ngũtungata ngĩteithio nĩ Roho Mũtheru. Ndikũmate, ndikũmabacania, ndikũmaikĩria guoko nĩ tondũ wa hinya waku. Nĩ tugakorwo na kahinda ga gũthathaia Ngai. We ndũceragĩrwo kana ũhĩtwo nĩ toro ũkaga rĩrĩa rĩagĩrĩire kũmũgoca ndikoima thakame-inĩ ya Jesũ, ndikoima thakame-inĩ ya Jesũ. na makĩria ndungata ya Ngai ĩtũihũrĩre na maandĩko matheru ma Ngai mũtũra muoyo. Mundu ahonoka akoragwo endete Ngai muno, akoragwo meciria make marerirĩria Ngai, meciria make marenda Ngai, no mundu aikaranga akamenyera Ngai. twakĩtie mwaki wa Roho Mũtheru o hau ũrĩ nĩho wakĩohorerwo, o hau ũrĩ nĩho waũrĩrwo, mũrigo ũrĩa wothe ũtitikĩte nĩ waũrwo nĩ thakame ya gatũrũme thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tarĩki 3 mweri wa Disemba kũrĩa Mother Church Gomogo Marurui Center kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Nĩ tũcemanie kuo.
Ngai witũ arogocwo mũno na Ngai witũ aromũrathima mũno, na Ngai ũrĩa ũtũteithagia amũrathime na amwĩke maũndũ mega. Thayũ nĩ wa Ngai na gĩkeno nĩ kĩa Ngai na hinya nĩ wa Ngai. Nĩtũthiĩte wega na nĩtũraingĩrire thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli mũthenya wa ira. Ũguo na arĩa maraingĩra ũmũthĩ tũtithiĩte mũno, tũrathomire o mĩraini ĩigana ũna, na ĩna hinya mũnene mũno wa Ngai na ĩna ũtorania mũnene mũno wa Ngai na ĩna thayũ. Na ndũrona kĩndũ kĩega ta thayũ wa Ngai, ndũrona kĩndũ kĩega ta gĩkeno kĩa Ngai. Nĩ kũrĩ mĩnyororo mũndũ ohoragwo ũkaigua wĩra Ngai nĩ thengiũ na ũgacokeria Ngai ngatho. Ũguo to tũrĩ ohore, nĩtumĩte cioho-inĩ cia mĩthemba itiganĩte, Ngai witũ nĩatũririkanĩte na agatũhonokia. Na nĩ harĩ ũndũ ũmwe ngwenda gũkwĩra. Ũngĩkorwo nĩ harĩ mũndũ ũrakarĩtie mũrekie, angĩkorwo nĩ mũndũ ndakarĩtie nĩ ndĩmũreketie, angĩkorwo nĩ mũndũ ũhĩtĩirie nĩ ndĩmuoheire nake anjohere, nawe wohere ũcio ũngĩ. Nĩ mũĩ tũtingĩhota gũthiĩ rũgendo na muku, tũtingĩhota gũthiĩ rũgendo na rũthũũro, tũtingĩhota gũthiĩ rũgendo tũkuanĩtie. He mũini ũmwe wateithirio nĩ Ngai akiuga, wona wakua mehia ũkahata, ũkahata mũromo-inĩ ũkahata. Hau hangĩ heragwo atĩa? Ona wakua mwana waku akũhĩtĩirie nĩ ũkũhata. Ona wakua mũthuriguo kana ũkue mũkaguo nĩ ũkũhata. Ona wakua mũrataguo kana ũkue aciari aku nĩ ũkũhata. Mwathani arogocwo. Na rĩu handũ ha gũkĩhata-rĩ, ndũkĩgĩe na thayũ, ndũkĩgĩe na gĩkeno kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Ndũkĩgĩe na hinya wa Ngai. Na nĩ ũĩ Ngai nĩwe ũtũmaga mĩnyororo ĩtuĩkange, mĩnyororo yothe ĩgathũragwo nĩ hinya wa Mwathani. Ndiũĩ kana nĩũmenyaga Paũlũ arĩ muohe maita merĩ, tondũ nĩohetwo macegera na nĩaikĩtio korokoro-inĩ ya kĩoho. No kũu guothe Ngai witũ nĩokire na akĩhotana. Mwathani arogocwo. Cioho iria wohetwo, Ngai witũ nĩakuohorete na Ngai witũ nĩagũteithĩtie mũno, na Ngai witũ nĩakũhotanĩire mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ariũ na arĩ ithe witũ, Ngai aromũririkana na Ngai aromũtoranĩria. Na nĩ wega nĩ tondũ woguo hinya wa Ngai ũretĩkĩririe, tondũ korwo nĩ mũndũ ũroragio, tũtingĩraingĩrire thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli. Niona ndĩrahoyaga Ngai tu, nyone nĩndaingĩra na ndathoma raini cigana ũna. No rĩrĩa ndonire ndathoma ya mbere na ya kerĩ na ya gatatũ, ndaririkana mathĩna marĩa tũgereire thĩinĩ wamo na ibuku rĩa kũguũrĩrio na ibuku rĩa Jeremia. Ndĩrera Ngai ti-itherũ nĩwe, ti-itherũ ũyũ nĩ ũhoti waku, ti-itherũ ũyũ nĩ hinya waku, ti-itherũ ũyũ nĩ wĩhokeku waku, ti-itherũ ũyũ nĩwe Ngai. Bwana asifiwe sana. Na tũtirathoma Biblia tarĩ nobo. Nĩ kũrĩ mũndũ ũranjĩrire, ũnjĩrire ũmũthĩ, rĩu na twamĩthoma na tũrathoma tarĩ nobo-rĩ, ti nobo. Nĩ wega ngũririkanie nĩ kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. We nĩwe ũrathoma tarĩ nobo, ithuĩ tũthomaga tũrĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, na tũthomaga tũtongoretio nĩ hinya wa Ngai, na Ngai nĩatũtĩaga tu, ona tũtarĩ ega, ona tũtarĩ athaka tawe, ona tũtakĩrĩ cerebu tawe, ona tũtakĩrĩ na marĩtwa me igũrũ tawe. Tũtiramĩthoma tarĩ nobo, tũramĩthoma arĩ kiugo kĩa Ngai, na nĩ wega ngũcokerie ngwĩre ũguo, nĩ kiugo kĩa Ngai tũrathoma, na nĩ ũhoti wa Ngai ũtũteithĩtie. Mwathani arogocwo mũno. Na ngakena ndaigua no kũrĩ na challenge, tondũ wĩrĩtwo nĩ ta nobo, tũrathoma Biblia tarĩ nobo, nĩtũbatiĩ nĩ gũcenjia anga twĩke atĩa. Tũtingĩiganĩra harĩwe na tũtingĩiganĩra haku, noguo nĩguo
turathomire kũguũrĩrio na tũrarĩkia. Ũguo noguo tũrathoma ibuku rĩa Jeremia, na titiracithoma rĩ nobo. Ndakanja ciugo icio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na nĩmĩ ciothe irarongorerio ũndũ ũyũ ũndũ mũũru. Ngai aromuohora, Ngai aromũteithia, Ngai aromuohera, na Ngai aromũririkana. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Na no kũrĩ challenge ingĩ nyitĩte cia kwĩrwo atĩrĩrĩ, hunjagia ndũgamĩte. Ngĩrũgame, nĩkĩ ũrenda kuona? Sasa na katabi hakuna figure, ni figure 7. Mimi sina figure kama wewe figure 8. Lakini sauti na utukufu wa Bwana iko na figure ndani yangu. Bwana asifiwe sana. Ndikaga ũrĩa andũ mareka, na ndigeraga njĩra ĩrĩa andũ maragera. Ndũgamaga njatha-inĩ na hĩndĩ ya mandre prayers. Hĩndĩ ĩno ĩngĩreke njarie njikarĩte thĩ ta mũthuri mũhoreru. Alafu rĩu ningĩ maandĩko maandĩko ĩkai maandĩko Mwathani Ngai matũkinyĩte. He mũgambo ugaga atĩrĩrĩ, atĩ mũthuri aikarĩte thĩ nĩonaga haraihu. No menya wĩkindĩrĩte we nĩwonaga haraihu we. Bwana asifiwe sana. Ũguo ti kũrũgama itangĩrũgama, na ndirĩ na thĩna na kũrũgama. No we rũgama, we ũrahota kũrũgama rũgama. We ũrahota kũhunjia rũgamĩte ona online rũgama, gũtirĩ na mbara. Bwana asifiwe sana. Na Ngai akũrathime nĩ advice ciaku, na nĩndona nĩ ũnjĩciragia. Nĩndona nĩ ũnjĩciragia, na nĩ ũnjĩciragia meciria ma thayũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ, tũgũthoma ithuĩ, ona aya nĩ njũĩ aingĩ me wĩra-inĩ, angĩ mahurĩkĩte hau maikarĩte thĩ, tũgĩtereta na Ngai witũ. Na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia, na Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra. Bwana asifiwe sana. Kaũndũ kangĩ rĩ, kanini rĩ, ndirĩ mũndũ ndĩregerekania nake. Ndirĩ mũndũ ndĩregerekania nake. Andũ aya manjũĩ ũguo mĩaka 4. Na mĩaka 5 nĩ mĩthiru. Kati mĩthiru nĩ ngũtara. Na manjũĩ ũguo. Ũguo nĩ wega ũiganĩre na Ngai akũhe thayũ. Na advice ciaku nĩ njega, no ũci apply handũ hangĩ ũrore kana nĩ ũgũteithĩka. Tondũ nĩ kũrĩhagwo kĩndũ gĩtagwo consultation fee, na all consultants nĩ marĩhagwo, na megoroi nĩ marĩhagwo mbeca nyingĩ mũno. Tondũ no ũkorwo wĩ consultant wa mĩako, no ũkorwo nĩwe ũtwaraga rĩngĩ andũ a kambuni, team building, nĩ ma consultant marutaga wĩra ũcio. No rĩu haha tũtikinyĩte ha gũthiĩ team building rĩ, nĩ thengiũ, Ngai akũrathime. Mwathani arogocwo. Na nĩ ngatho nĩ kũnjĩciria meciria ma thayũ. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo tũkũhunjia ũguo, tũthoma kiugo kĩa Ngai ũguo tũikarĩire gatĩ gaka, na Ngai angĩona tũcenjerie rĩ, atũhe gatĩ karĩa kamũtambũrũka ũguo, tũgathiũrũrũka ũguo na andũ a Ngai rĩ, tũgathiũrũrũka ũguo na winikĩrĩa na hana ndũng'ũ rĩ, tũngĩkena mũno. No rĩu gaka nĩ gatũiganĩte. Bwana asifiwe sana. Ndiranoga. Ũguo nĩ njiganĩrĩte nĩ tondũ wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Gũkena nĩ andũ arĩa mahetwo kũmenya, tondũ matingĩhotwo mbara-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo mwĩ karibu sana, ona inyuĩ ma consultants, mwĩ karibu sana, mũthikĩrĩrie kiugo kĩa Ngai. Na nĩ tũmwendete, na nĩ njũĩ mũrĩ aho. Na kũnyũ mũtirabatara kũgithio harĩa tomba, mũrabatara gũthiĩ na mbere. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ advice iria heirwo mũthenya wa ũmũthĩ ndĩramwĩra, na gũgĩtarwo. Mwendi gũtarwo nĩ mwendi kũmenya, no mũthuri kũrũithio nĩ kĩrimũ kĩũru. No nĩ kũrĩ advice cia kuma kusimu, nĩ kũrĩ advice cia kuma kũndũ gũtiganĩte, na Ngai witũ akĩrĩ o mwega. Ũmũthĩ no harĩ andũ mangorire kũrĩa njatha-inĩ, manjĩra kana no kana no tũrute ithako rĩa kũguũrĩrio.
Rĩu rĩ, ũguo ũrathomithirio kũguũrĩrio rĩ, no ũtuĩke script writer, wandĩke na nĩgetha na ithuĩ tũthake. Ndamera ndakĩmwĩra nĩ wega nĩ meciria macio, na nĩ wega nĩ tondũ wa kũhe rĩciria rĩu. Ndirecirĩtie ũhoro wa gũkorwo ndĩ script writer, and I'm not talented for that. Hallelujah. Ũngĩkorwo we no ũhote kwandĩka, tondũ nĩ kiugo kĩa Ngai andĩka, ũtwarĩre andũ magerie gũthaka drama, ũtwarĩre comedians magerie kũmĩthaka comedians, tuone ĩgũtũkinyia kũ na tuone ĩgũtũroria kũ. Nĩ kũrĩ mathako makoragwo me very educative na makoragwo mena ũgĩ mũingĩ mũno wa Ngai, no macio maku kũrehete mwarĩ wa ithe witũ na mũrũ wa ithe witũ Mwathani arogocwo, ambai mũhurũkange namo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aroneneha. Ũguo nĩ wega kũiganĩra nĩ tondũ wa Mwathani. Na ndakena ndona Benson Wanja, nĩ ũndete mũno mũthuri, na ndiũĩ kana ũrĩ ona Ikuru kana wĩkũ. Ũcio nĩwe wambĩrĩirie Theophilus TV, arĩ manager witũ, na ndiũĩ kũrĩa athiĩte, na nĩ ngũgwetha mũthuri, njetha weekend tuonane, tondũ nĩ tũrari blood ũrĩa Ngai arenda. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Ũyũ etagwo mũrũ wa Ithera, ndamakaga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo ũngĩkorwo wĩna ũgĩ ũcio nĩ ũhĩgĩrĩire ũhoro wa kwandĩka, niĩ ndingĩkũria kwandĩka na ndingĩkũgiria, tondũ niĩ ti niĩ ngũkwandĩkĩra. Nĩwe ũkwĩyoera ibuku wĩthomere, wĩyandĩkĩre na ũkĩrute mĩthako na maũndũ macio. Ona nyĩmbo ndũngĩũrio kũruta, tondũ nĩ kiugo kĩa Ngai, na ndũngiuga kiugo kĩa Ezekiel nĩ gĩakwa gĩtigathomwo. Mwathani arogocwo, nĩ kĩa Ngai witũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ mũno. Ũguo ndirĩ mũndũ ũhingĩrĩirie kwandĩka, na ona nĩ tũraririe na andũ a Jambo Radio, nĩ tũraririe na mũthuri ũgwĩtwo wa Njohi. Ũguo ũngĩnjigua kũu ngĩhunjio na thaa ici, ndũkamake nĩ heanĩte rũtha, kũu nĩ niĩ njĩtĩkĩrĩtie. Bwana asifiwe sana. Kũu nĩ niĩ njĩtĩkĩrĩtie, na kũngĩ nĩ ndegaga na gĩtũmi gĩakwa. Bwana asifiwe sana. Na ũngĩnjĩta kwanyu kanitha nĩ ngũka, na tũkĩhoe hamwe. Kũguũrĩrio ndingĩmĩthomithia na mũthenya ũmwe, ndingĩmĩthomithia na thikũ igĩrĩ, tondũ nĩmuona ihinda rĩrĩa twakua. Ũguo ĩtĩkĩra ũthikĩrĩrie haha, tondũ ndingĩũka kwambĩrĩria kĩrathi kĩingĩ kwanyu kanitha-inĩ. Mwathani arogocwo. Na harĩa muonaga ta hatarĩ ũhoro, hau nĩho ũhoro ũiganĩire wega. Nĩ thayũ na riri tumbĩtwo nĩ awa, riri ũrĩa ũtangĩonwo nĩ maitho ma thĩ ĩno. Mwathani arutire kĩrĩa kĩũru ngoro, agĩtũha riri ũtũrĩ ũrirũkaga. Nĩ thayũ na riri tumbĩtwo nĩ awa, riri ũrĩa ũtangĩonwo nĩ maitho ma thĩ ĩno. Bwana asifiwe sana. Ũguo twĩ hamwe mũno, na tũrĩ wĩra-inĩ mũno, na rũgendo rũrũ Ngai nĩ ekũrũhũthia, rũtikũtũritũhĩra ta ũrĩa twaritũhĩrwo nĩ rũgendo rwa kũguũrĩrio, na rũtigũtũthũkia ta ũrĩa twagerera kũndũ kũingĩ we. Bwana asifiwe sana. Na Ngai nĩ Ngai. Hallelujah. Tũrakinyĩte thĩinĩ wa Ezekiel cigana, na tũrathomire maũndũ maigana atĩa megiĩ Ezekiel. Ũyũ nĩ ũhoro mũritũ, na nĩ ũhoro wĩna hinya wa Ngai, na niĩ ndĩ bata gũkĩra ndigiri ĩrĩa yahũthĩrirwo hĩndĩ ya Balaki na Balamu.
Bwana asifiwe sana. Toni ndi mukwira mutharabaini. Njira ya mutharaba ni ningi miruta. Ni ningi mieherera. Bwana asifiwe sana. Na ngacokeria Ngai ngatho ni tondu Ngai no atwaranite na ithui na Ngai no atulirikanite. Mwathani Ngai witu arogocwo muno. Twi thiini wa laini ya gatano na ningwenda tuthome laini ya gatano thiini wa Ezekieli 1 laini ya gatano. Ndona ni tukwandikirwo ni ndungata ino ya Ngai na nigukuhe ritwa we rugama njaririo ni Ngai iguru ria ritwa riaku tondi ikigwita uguo ni ngugwita ritwa riria rio ria wira uyu wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Na riria ngukuhe uria mukire na nirikuhingura njira kundu kuraihu muno na kundu kuingi. Maandiko maroiga atiriri, ona ningi kuu thiini wario gukiumira mihianire ya ciumbe inya iri muoyo. Ariu na ithe witu twacoka kuriu haha. Twacoka ha. Ciumbe inya iria iri muoyo ri muraciguaga ku? Ni ui mureciragia cirio thiini wa kuguririo. Na nikio ndakurire ibuku ria Ezekieli kana ndirakurire ibuku ria nirikuite mabuku maria meri tukoretwo tugithoma. Na watwarana nani ni ukunyita maundu maingi muno na maundu ma bata na ni uguteithika. Mwathani arogocwo. Tacokia meciria na thutha. Ciumbe inya iria imuoyo cieha ni uguciona thiini wa ibuku ria kuguririo kuma 4 ni uguthii uguo cionete kundu kuingi muno. Na ciumbe ici inya imuoyo ri irutaga wira uriku uthamaki-ini wa Ngai? Ni ui ni ugutaukirwo muno thiini wa ibuku ria Ezekieli gukira thiini wa ibuku ria kuguririo. Tondu uyu ni mundu uronio cioneki cia Ngai na konio maundu maria andu mari thiini wamo na akarutwo maundu maria Ngai arenda andu mamenye na akaria maundu maria meko happen umuthi na rucio na maria marekekite ira. Bwana asifiwe sana. Na ratumwo kuri andu aria ritu muno na gatumwo kuri andu aria ei muno na andu aria meragwo matingiteithurikana na andu aria magite mwihoko andu aria tahe ni araingirana nao na kona iguru riemuka. Bwana asifiwe sana. Na iguru rikemuka no horo kambiriria guikuruka hariwe ruini rwa Kebari niguo turathomire turaigua na ni mwacokia wega horo wa Revelation. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni aguteithie na ndeithie nigetha tutaukwo ni refu ria Ngai witu atuigite tondu ni kuri andu mekwemukirwo ni iguru, ni kuri andu mekumirirwo ni araika utuko na muthenya tondu Ngai ni arenda kuruta wira hamwe nawe. Ni kuri andu megucenjerio muturire na kuri andu megucenjerio muikarire, kuri andu megucenjerio muonere na mwikire wa maundu. Ndugwitwo uria githiri wa nding'ori etirwo to gukorwo ona ndiri mwite toria ndanakirwo na toria ndanakirumo no uria ndanagicinurwo. Mwathani arogocwo. No ngorwo ndikiri mwite no ni nyendete wira uyu wa guthomithia kiugo kia Ngai, wa gutariria andu uhoro wa Ngai, ngakorwo ni ndaingira thiini wa ibuku ria Timotheo na ni tukuritaukwo thiini wa reference iria ciothe tuguthoma thiini wa ibuku ria Ezekieli. Tondu Timotheo niwe ugite akari atiriri ati mundu wothe wiriragiria wira wa kanitha ni undu mwega eriragiria. Mundu wothe wiriragiria tungata ni undu mwega eriragiria na ni undu mwega ekaga. Mwathani arogocwo. No nake Timotheo tondu ni athitwo ni ithe Paulo agagitariria kerwo atiriri nake mundu ucio ri no akorirwo mundu utarie ona na ona. Mwathani Ngai arogocwo muno. Ciumbe ici inya imuoyo ire muoyo. Bwana asifiwe sana. Mundu gwitwo Ezekieli uthikiririe statement yake. Ona ningi kuu thiini wario gukiumira mihianire ya ciumbe inya iria iri muoyo. Noguo naguo
uria cionagwo ihana nĩ ũũ: mũhianĩre wacio ciothe watariĩ ta wa mũndũ. Na haha ũnyite ũhoro wa ciũmbe ici inya irĩ muoyo, tondũ mũhianĩre wacio watariĩ ta cia mũndũ, ndũkahĩtithanie na athuri arĩa 24. Bwana asifiwe sana. Ndakwĩra Ezekieli nĩekũingaingĩra thĩiniĩ, nĩegwatũra higo na acoke amĩcokanie, nĩegwatũra maini na acoke amacokanie, nĩegũtarũra mwĩrĩ wothe. Bwana asifiwe sana. Na nĩũgũtaũkwo nĩ mwĩrĩ wa Kristo, nĩũgũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai wega, na nĩũgũtaũkwo nĩ ũhoti wa Ngai wega. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Na nigetha handũ haha tũkinye thĩinĩ wa verse 5 tareke tũcoke na thutha hanini nigetha andũ a Ngai arĩa mambanĩrĩria na ithuĩ mũthenya ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ na matikae kũũrĩrwo mũno. Na rĩrĩ ngĩgĩcũthĩrĩria ngĩona rũhuho rwa kĩhuhũkanio rumĩte na mwena wa gathigathini, naruo rũkĩrehe itu inene. Nĩtũrathomire ũhoro wa itu na tũtirĩkĩtie na itu hau nyita mũno. Itu inene mũno rĩiyũrĩte mwaki, naguo mwaki ũcio nĩ kũrĩrĩmbũka warĩrĩmbũkaga, na ũtheri ũkoima thĩinĩ waguo ũtunĩhĩte ta ũũkĩ wa ngoma. Na andũ maranegena mũno nĩ ũhoro wa ũũkĩ wa ngoma, na maroria ciũria mũno, na mareciragia nĩ ũũkĩ mũgũu, mareciragia nĩ ũũkĩ ũtarĩ mũhonoku. Bwana asifiwe sana. No nĩ rĩtwa nĩ ũũkĩ mũhonoku ũyũ. Naguo ũtheri ũcio umĩte mwaki-inĩ ũcio ũkarigicĩria itu mĩena yothe. Ndiũĩ kana nĩtwanyitanĩra. Na thĩinĩ wa itu rĩrĩ nĩho honeka thĩinĩ warĩo, ndenda tũingĩre wega, nĩho honeka thĩinĩ warĩo atĩ ona ningĩ kũu thĩinĩ warĩo itu rĩrĩkũ? Itu rĩu gũkiumĩra mĩhianĩre ya ciũmbe inya iria irĩ muoyo. Naguo ũrĩa cionagwo ihana nĩ ũũ: mũhianĩre wacio ciothe watariĩ ta wa mũndũ. Mwathani Ngai witũ ũrogocwo mũno. Watariĩ ta wa mũndũ. Ningĩ nyamũ o yothe yacio ĩkagĩa na mothiũ mana, ona mathagu mana. Rĩu ongorwo nĩ gĩthiri wa nding'ũri mothiũ make nĩ mana. Haha nĩ harĩ ũthiũ wa gĩthiri ũngĩ, na haha nĩ harĩ ũthiũ wa gĩthiri ũngĩ, na gĩthiri ũngĩ. Ũguo ndĩ na mothiũ mana. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ ũngĩtũngana nakĩo wambĩrĩrie kuuga mbu, wambĩrĩrie gũkaya. Ũyũ nĩ ũndũ ũngĩtũngana naguo wambĩrĩrie kũnegena. Ciũmbe ici inya cioneka kũ? Tondũ ndĩrenda tũtwarane andũ a Ngai. Cioneka thĩinĩ wa itu. Na nĩtũraririe ũhoro wa itu ira, na ndĩramwĩra maũndũ matatũ maitu marĩa ngwenda mũndirikanie, ndigakorwo nĩ maĩ ndĩrahũra na ndĩrĩ. Mwathani arogocwo. Na ndũkanjĩra hau atĩ we ndũrĩ memory nĩ ũrariganĩirwo. Tũrarĩkanĩire woe karamu na ibuku wandĩke. Bwana asifiwe sana. Nigetha ũgĩcokera kwanja ndiũĩ kana nĩ wamenya nũti wandĩkĩte na guoko gwaku ndũriganagĩrwo narua. Nĩ ũririkanaga tondũ na no ũkĩhota gũthoma mwandĩko waku wĩ wiki. Tau nĩ ndingĩkwandĩkĩra marũa na ndingĩkwandĩkĩra nũti, tondũ kamwandĩko gakwa nĩ karĩa keho, kamwandĩko kahonoku. Nĩ wanyita we kamwana ũtarutirwo gũtema ti wega nĩ mwarimũ, kamũkururo-inĩ ga ti, kamũkururo-inĩ ka ĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndakorire kaũndũ kau anga gagĩthenga. Mothiũ maya mana na mathagu mana ma ciũmbe ici inya i muoyo ironeka thĩinĩ. Na ndiramũhutĩirie ũhoro wa Thama 26 ũrĩa Musa etirwo nĩ Ngai, Ngai e thĩinĩ wa itu. Agĩtana Musa. Bwana asifiwe sana. Na ndĩrakwĩra Musa agĩtwo nĩ Ngai e thĩinĩ wa itu. Kiugo kĩa Ngai kiugaga arĩ kĩrĩma igũrũ. Nĩngũcokera rĩngĩ. No kĩrĩma-inĩ kĩu gĩtiarĩ, kehũthĩre kiugo gĩa Gĩkũyũ, ũthimbu ti ũthingu, ndũkahĩtithanie.
gĩtiarĩ no thimbu wa matu. Ũthimbu wa matu wonekanire rĩrĩa ndungata ya Ngai Musa yakinyire kĩrĩma-inĩ, nĩguo Ngai aharũrũkirie riri wa itu. Na ndĩrakwĩra Ngai aharũrũkagia itu rĩrĩa mũthĩnjĩri Ngai arũgama kĩgongona-inĩ. Na ti othe maharũrũkagĩrio itu, no angĩ nĩ matuaga nĩ maharũrũkagia matu, na angĩ nĩ matuaga nĩ marĩ na hinya wa gwĩtia nginya ona presence ya Ngai. Presence ya Ngai nĩ yagaga tondũ no ũkorwo ũtakuĩte itu rĩa Ngai. Na nĩrĩkuagwo nĩ mũndũ ũrĩa wĩna authority. Ti andũ othe makuaga. Ngai ndetaga anabii erĩ kĩgongona-inĩ kĩmwe. Bwana asifiwe sana. Ngai ndetaga anabii erĩ kĩgongona-inĩ kĩmwe. Na nĩkĩona kwĩna macindano. Tondũ ũngĩkorwo wĩ Rũya na mũtumia waku nĩ Rũya, nĩ gũkorwo na macindano. Section 2A 222C yugĩte ndagwĩkĩrĩra irio karĩo kanina. Section 2B 4440 9.9 gatiba yugaga to nginya ngarĩa. Rĩu ngarari icio rĩ, ngarari icio ikoragwo ciĩku. Mwathani arogocwo. Ona arimũ arĩa mahikĩtie arimũ no harĩa matakoragwo na blackboard mũciĩ nĩ mangĩcindanaga mathabu. Ngai witũ arotũteithia. Thabatũ, maathani, maguta ma Ngai. Amen. Ngai amũrathime. Ngai amwĩke wega. Tũraririe ndĩrakwĩra itu rĩtongoragia mũndũ ũtĩĩte thabatũ ya Ngai, mũndũ ũtĩĩte maathani ma Ngai, na mũndũ ũtĩĩte maguta ma Ngai. Mwathani arogocwo. Itu nĩrĩhingũkaga, nĩrĩtongoragia, rĩharũrũkaga ũguo. Nĩ harĩ kĩndũ kĩngĩ ngwenda kwaria ũhoro wakĩo tũtanoima thĩinĩ wa itu na tũtanoima thĩinĩ wa ciũmbe ici i muoyo ici ironeka thĩinĩ wa itu, nĩgetha ũtaũkwo nĩ ũhoro wa itu wega. Nĩ harĩ andũ twaririe nao mũno marĩ bũrũri wa Amerika, gakurubu makĩenda kũmenya ũhoro ũcio mũno. Bwana asifiwe sana. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe twakorirwo twĩ mahoya-inĩ mũno, na hĩndĩ ĩyo Ngai witũ akĩndeithia, ũira wa ma ndikũmũhitha ngwaria ũrĩa kũrĩ. Ndiarĩire donati, nĩ ndagimagimarĩte na ndianyuire iria. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa ndanyuire iria githĩ ndiamwĩrire na ngĩmwĩra mũndeithie kuga ihoya rĩa toba. Rĩrĩa ndarĩire donati githĩ ndiamwĩrire. Kaĩ ũreciria mũndũ agĩtũraga o wana-inĩ? Kaĩ ũreciria mũndũ atũraga o ũrimũ-inĩ? O andũ aya ndarĩaga donati ndĩ thĩinĩ wao rĩ, o andũ aya ndanyuaga iria ndĩ thĩinĩ wao rĩ, na ngacoka kũmera mũroikario nĩ Jehova, Jehova aromũmenyerera rĩ, na ngacoka ngamera mathangania na nganja na thia na mũhũthia nĩ thigari cia ngoma. Kĩu nĩkĩo kĩarĩ kĩhunjio kĩrĩa ndahunjagia section-inĩ ya mahoya. Tũtikagĩe na mathangania na tũtikagĩe na nganja. Na ũrĩa ũroiga mathangania na nganja rĩ, ekwa donati mehingĩte kũrĩa na kũnyua. Na ndanakwĩra na ngakwĩra atĩrĩrĩ, gakioski kau gokire gakĩiywo nĩ rori ũtukũ. Mwene ũkaga kũhingũra wĩra agĩkora gũtirĩ kiosk, agethaga nginya kũndũ tangĩciria. Bwana asifiwe. Kairwo nĩ rori ũtukũ, andũ tio gakuirwo ũguo tondũ nĩ tũrĩa twarĩ twa Coca-Cola twaigagĩrĩrwo mahiga. Gagĩũka gakĩoywo ũtukũ wega na indo ciako, gagĩthio nako. Thĩinĩ wa itu rĩrĩ nĩ harĩ kĩndũ ndĩrenda wambe wone. Nĩ ciũmbe inya iria i muoyo ciĩ thĩinĩ wa itu. Na itu rĩroneka naũ. Bwana asifiwe sana. Itu rĩroneka naũ. Itu rĩrĩ rĩha. Bwana asifiwe sana. No ũrona thĩinĩ wa itu rĩu rĩna kĩndũ. Githĩ nduona itu kĩrĩa rĩkuaga? Nĩ wataũkwo nĩ itu kĩrĩa rĩkuaga. Itu rĩtikuaga gĩko. Na itu rĩtikuaga ngoro nditũ. Bwana asifiwe sana. Itu rĩtikuaga ngoro nditũ. Itu rĩtikuaga ngoro ĩ maheni kana rũrĩmĩ rwa maheni. Ciũmbe ici inya i muoyo nĩcio ciĩ thĩinĩ wa itu.
na niho mundu uyu araheo cioneki cia Ngai. Uririkane mundu gwitwo kuguuririo, ndaiga kuguuririo kamenya ni Johana. Ciumbe inya iria i muoyo ndacionire thiini wa itu riria itheru. Mwathani arogocwo. Uyu araheo uhoro na njira ingi nditu muno, na no njira huthu ihuthitio ni roho wa Ngai. Riri wa itu riri na hinya wa itu riri nirikotete gukua ciumbe ici iria iri muoyo ciena muhianire wa mundu. Na ndakwa ndukae kuhitithania ciumbe ici i muoyo ciena mothiu mana Bwana asifiwe sana. Uguo ni Matthew 16 maroneka na athuri aria 24 ndukae kuhitithania. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku muno. Uguo thiini wa itu nirikuite kindu kingi, riri wa Ngai, nirikuaga uhotani wa Ngai, nirikuaga hinya wa Ngai. Na hari ndu mwe utoyi wa itu ritionaga irima, ritionaga ithuki, na barabara iria itu rirakugereria ona ingikorwo nyina manu, ona ingikorwo ina marima, ona ingikorwo iyitwo ithuki, itu rithiaga nywe tondu itu ni Ngai. Mwathani arogocwo. Nigwiciragia uhoro wa arume atatu aria mambatire me muoyo, no muno muno twaragia uhoro wa mundu gwitwo Enoch. Na no kumenya Enoch ni ndaguthomeire ngikwira ni generation ya kaigana hari kuma Adam. Bwana asifiwe sana. Tondu ni wa generation ya Adam, Enoch, na mundu gwitwo Elijah. Ni hari mundu gwetagwo Melkisedek, onake ari muthamaki, ari muthinjiri Ngai, na twathomirie horo wake Sunday, korona uririkane rucini, mahoini ma rucini Sunday. Bwana asifiwe sana. No oronake ndamenyekaga, ndataukikaga, ona agithie ndamenyekire, ona agiuka ndamenyekire. Itu nirihithaga utugi wa Ngai. Ari na rithe witu, itu ni iritu, tondu nirioyaga mundu likamutwara na ndanoge. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu ni mwihokeku. Uthinjiri uri uri kuo aingi itu ni mai turahura na ndiri umwe, ndikwenda gwitua mwega, no ni gutia Ngai uyu urahotithia kwaria kiugo giki nigikungarura, nigikungarura ona we gikugarure, nigikundeithia ona we giguteithie. Mwathani arogocwo. Nikio mundu uyu onire ningi ona ningi kuu thiini wario gukiumira mihianire ya ciumbe inya iria i muoyo, naguo uria cionagwo ihana ni muhianire wacio ciothe watarie ta wa mundu. Ningi nyamu o yothe yacio ikagia na mothiu mana na mathagu mana. Tareke tuthome laini ya 7 na ya 8 tobe tukinyie hau nigetha tobe turanie ciuria na twirane. Bwana asifiwe sana. Laini ya 6 ikoiga atiriri, ningi nyamu o yothe yacio ikagia na mothiu mana na mathagu mana. Twanyita hau. Namo maguru macio mehandite marungarite ki. Uguo ni kuga atiriri, maguru macio matire na joint. Ndahaho thikiririe muno. Bwana asifiwe sana. Marungarite ki. Namo makinya ma maguru macio matarie ta mahungu, magacau, na makengaga ta gicango githuitwo muno. Mwathani arogocwo. Ndakwa tuthome nginya laini ya 8. Ningi ngurue ya mathagu macio ciari na moko ta ma mundu ma miena yacio yothe ena. Ningi mothiu macio ona mathagu macio ciothe inya matarie o. Ketobe twikire hau tondu ni tuguthoma uhoro wa mathagu ta ma ndihu, na hau niho
tũgũtaũkwo nĩ ũhoro wa igogo iria cianahũthĩka. Mwathani arogocwo mũno. Ndiũĩ kana nginyanagia hau nĩ tũratwarana. Toria kĩũria hau ũroria. Ndiũĩ kana nginyanagia na hau nĩ tũranyitanĩra ariũ na ithe witũ. Na ndĩrakwĩrire atĩrĩrĩ, nĩgetha tũhũthanĩrie rũgendo rĩ, ndĩrenda tũrie ciũria tu, tondũ nĩ kũingĩra tũraingĩra tu. Introduction nĩ ibuku rĩa Ezekieli nĩ chapter 1 na rĩngĩ chapter 2 na chapter 3. Hau noho tũgũkorwo rĩngĩ na ciũria. Rĩu gũkũ kũngĩ nĩ ũgũkorwo warithika, nĩ ũgũkorwo wemũkĩrwo nĩ igũrũ kana wahingũkĩrwo nĩ igũrũ, nĩ ũgũkorwo wataũkwo nĩ ũhoro waitu, nĩ ũgũkorwo wataũkwo nĩ ciũmbe inya iria i muoyo ciĩna mothiũ mana na mathagu mana na moko ta ma mũndũ. Nĩ ũgũkorwo wagĩa na that imagination ya ũrĩa kĩndũ kĩu kĩhana na ũrĩa gĩtariĩ. Na nĩ ũgũkorwo wataũkwo atĩrĩrĩ, nyamũ ici Ezekieli acionire kũ. Maandĩko maroiga nĩ thĩiniĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo rĩ, nĩkĩo ndĩrahingũra ciũria ĩ, nĩgetha ũhote gũkorwo ũkĩmenya na ũgĩtaũkwo, na ũhote gũkorwo ũkĩmenya kũrĩa tũrorete. Nĩ twathomire kũguũrĩrio, reke hũthĩre kiugo gĩkĩ, no ti kĩega, tarĩ itherũ kana tarĩ ithako. Ona tiga nĩ roho wa Ngai gũtũharũrũkĩra, ona tiga nĩ gũtĩĩo nĩ igũrũ rĩerũ, na hinya wa Ngai ũgakorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, nĩ tũngĩabacanire. No Ngai nĩ atũteithirie mũno na Ngai nĩ atũteithĩtie mũno, roho wake mũtheru akĩingĩrĩra. Roho wa Ngai agĩkenio nĩ ithuĩ na agĩtũthomithia maũndũ marĩa me thĩiniĩ mũno thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Ũguo ibuku rĩrĩ tũtikũrĩkua ta ũrĩa twakuire rĩa kũguũrĩrio. Rĩrĩ nĩ tũgũkorwo na ũtofauti tondũ nĩ ũkũ understand maũndũ maingĩ mũno. Nĩkĩo ndĩrenda ũrie ciũria, tondũ tũgĩkinya chapter 4 rĩ, ariũ na ithe witũ rĩ, nĩ kũrĩ na maũndũ mangĩ marĩa megũka. Tondũ nĩ tũkwambĩrĩria ta tũrerwo ũhoro wa mĩako, tondũ nĩwerirwo wĩyoere iturubarĩ mũrũ wa Ngai, mũrũ wa mũndũ, wĩyoere. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ũguo nĩ rĩgũcenjia na nĩ rĩkwĩgarũra kaũndũ. No ũrĩtie ciũria, tondũ haha nĩ haritũ mũno na ũkaigua nĩ waiganĩra. Tũkĩingĩra chapter 2 ũgũkorwo wĩ mũndũ mũũgĩ, tũkĩingĩra chapter 3 ũgũkorwo wetereire ũndũ ũcio ũngĩ. Ũguo ndirahingũra ciũria nĩ tondũ wa gũteanga mahinda, kana atĩ gũgĩtuĩke nĩ njũĩ gũcokia ciũria mũno, kana hihi atĩa, nĩgetha ũgĩe na base njega. Nĩ base tũretha, nĩ foundation tũretha. Andũ arĩa makaga nĩ moĩ mũthingi ũngĩenjwo wega na ũkoragwo wega, nĩ wambatagia ngoroba nyingĩ na igũrũ. Na rĩu twĩ nawe na tũtikĩrĩ kũndũ tũrathiĩ, ariũ na ithe witũ, kana mwĩna ihenya, kana mũima kĩrathi mũgũthiaga kũ. Bwana asifiwe sana. Na kĩrathi gitũ rĩ, nĩ kĩega ĩ, nĩ kũrĩ amwe mara benefit tondũ marĩ ũtukũ, nĩ kũrĩ amwe mara benefit tondũ me wĩra mũthenya. Maũndũ njĩra o ĩrĩa Ngai agerete. Haleluya. Ũguo nĩkĩo ndĩrenda ciũria. Rĩu nginyanagia na hau rĩ, nĩ ndĩrenda tũcoke na thutha hanini, twĩcirie ũhoro wa ũtheri. Ũtheri ũrĩa warĩte nja ya itu. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha rĩrĩ tũtaũkwo nĩ maũndũ mana marĩa Ngai witũ angĩtũtongoria namo. Ngai witũ nĩ egũtũtongoria na njĩra ya itu. Ngai witũ nĩ egũtũtongoria na njĩra ya ũtheri. Ngai witũ nĩ egũtũtongoria na njĩra ya roho mũtheru, na wandĩke handũ. Na Ngai witũ nĩ egũtũtongoria na njĩra ya kiugo gĩake. Ndoiga maũndũ mana, na reke ngũcokerere tondũ nĩ ũhoro wĩ haha. Ngai witũ nĩ egũtũtongoria na njĩra ya itu. Ugai ameni. Na njĩra ĩrĩkũ ingĩ ndagweta? Nĩ njĩra ĩrĩkũ ingĩ ndagweta? Na nĩ tũrĩkaga kĩgerio. Ngai nĩ egũtũtongoria na njĩra ya itu. Ta hei njĩra icio ingĩ ithatũ ndagweta. Na mũgwetange. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitana, na nĩgetha tũkorwo tũgĩtwarana, no nginya ũkorwo ũkĩmenya maũndũ mana, mamwe ma marĩa megũtũtongoria ũhoro-inĩ ũyũ. Nĩ mwacokia wega. Ngai nĩ egũtũtongoria na ũhoro wa itu. Ngai nĩ egũtũtongoria na njĩra ya roho mũtheru. Ngai nĩ egũtũtongoria na njĩra ya ũtheri.
na Ngai nĩ egũtũtongoria na njĩra ya kiugo gĩake, na ndũkariganĩrwo na maũndũ macio mana. Bwana asifiwe sana. Ndũkariganĩrwo na maũndũ macio mana. Na maũndũ maya mana rĩ, rekei tũmĩte mĩthĩgi ĩna ya gwĩtirimia. Tondũ mĩthĩgi ĩno ĩna ya gwĩtirimia nĩyo Ngai ekũhũthĩra ihinda rĩrĩ. Nĩ kũrĩ andũ mekũgeria kũninĩrwo wĩra-inĩ ũyũ no matingĩthira. Nĩ kũrĩ andũ mekũgeria gũthengio no matingĩthenga. Nĩ kũrĩ andũ mekũgeria gũtega ũguo no gũtingĩtuĩka ũguo. Nĩ kũrĩ wĩra ũkũgeria gũkunĩkwo, wĩra wa Ngai no ndũngĩkunĩkĩka nginya nĩ athamaki arĩa marĩ kuo thĩ yothe. Tondũ nĩ ihinda rĩa gũtongorio nĩ itu, nĩ ihinda rĩa gũtongorio nĩ Roho Mũtheru, nĩ ihinda rĩa gũtongorio nĩ ũtheri wa Ngai ũyũ wĩ nja ya itu, na nĩ ihinda rĩa gũtongorio nĩ Roho Mũtheru. Roho Mũtheru, itu, kiugo na ũtheri. Uciandĩke handũ, ndũkananjũrie rũciũ kanitha-inĩ. Ona nĩguo mekaga, ndoka kũmenya atĩrĩrĩ, haha rĩ itanaigua. Nĩkĩo ndarĩha tigiti, ndoima Kamae, ndoka ngũria atĩ roigire nĩ ũtheri na kĩtũ, ũtheri tũkũtua mũtirima na kĩo kiugo tũgĩtue kĩ mũkwanjũ. Andũ ũrĩa manyonagia ũgagĩcokia ihoreru ũkamwĩra ĩhĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na tũgĩthoma kiugo gĩkĩ rĩ, usiweke sura ya kazi. Bwana asifiwe sana. Na ndũgekĩre ngoro nditũ, tondũ nĩ kiugo tũragĩthoma rĩrĩa tũthurĩtwo na twamũrĩtwo na tũkaheo maguta ma gĩkeno. Ũguo tũrathoma kiugo kĩa Ngai witũ tũrĩ akenu. Tũtirathoma kiugo kĩa Ngai witũ tũtũkũyanĩte, tũtirathoma kiugo kĩa Ngai witũ tũrakarĩte. Niĩ ngĩgeria kũndakaria ndingĩrakara, rĩu ũgũkorwo wĩ thĩna waku. Niĩ ndiũĩ marakara makwa mathire kũ, na nĩ thengio Ngai. Ona ũngĩnjĩka atĩa, kũrakara nĩ second, gacoka ngaririkana gĩthire. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tondũ twĩ maguta-inĩ ma gĩkeno. Na gĩtũmi kĩa Ngai atũhe maguta ma gĩkeno nĩkĩ? Thĩinĩ wa Isaia. Nĩ Isaia cigana 61 verse 3. Nĩkĩ gĩatũmire? Tondũ wĩra ũrĩa ũroka nĩ mũritũ. Na wĩna maguta ma gĩkeno rĩ, nĩ ũkoragwo na ngoro njariĩ ya kũ-accommodate maũndũ maingĩ, ya gũkua maũndũ maingĩ. Na nĩ marĩ ũũgĩ mũingĩ mũno wa Ngai, tondũ nĩ anointing, nĩ mwĩto wa Ngai. Maguta ma gĩkeno matirakaraga, na maguta ma gĩkeno nĩ mataũkagwo nĩ mathaa na mahinda, nĩ mataũkagwo. Ũguo rĩ, ihinda rĩrĩ rekei tũthome kiugo gĩkĩ kĩa Ngai tũkenete. Ona twacinũranĩrio gatheka, ona wĩra ũrĩa ũkwĩrwo gatheka, ũkera Ngai nĩ thengio, tondũ wa maguta marĩa ũhete ma gĩkeno, tondũ wa ngoro nditũ ĩrĩa ũnjehereirie, tondũ wa thayũ ũrĩa ũhete. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Reke tũcoke na thutha hanini mũno, tũcoke raini ya gatatũ na tũthome raini ya kana. Ethirwo nonanio nĩ mwehereirio marakara. Raini ya gatatũ ĩroiga atĩrĩrĩ, na ndũgathethũke na ndũkamake, tondũ andũ aya nĩ moĩ nĩ tũthomaga tũgathiĩ mbere tũgacoka thutha, nĩ tondũ wa gũkindĩra na kũnyita. Ta rĩu gĩthomo kĩrĩa gĩothe tũrathomire ira, nĩ kũrĩ mũndũ ndarĩirie ũrĩa wothe tũrathomire, ndera Ngai nĩ thengio, tondũ nĩ aranyita. No kaigua mũndũ ũcio araria ena gĩkeno kĩa Ngai, na iyũrĩtwo nĩ maguta ma gĩkeno na thayũ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Na thayũ ũyũ ndũrutagwo kwĩ mũndũ, nĩ Ngai ũheanaga. Mũthenya oro ũcio rĩ, thĩinĩ wa Ezekiel chapter 1 verse 3, mũthenya oro ũcio rĩ, ndũmĩrĩri ya Jehova ĩgĩkinyĩrĩra Ezekieli, ũrĩa mũthĩnjĩri Ngai, ũnyite mũno, mũrũ wa Buzi, kũu bũrũri wa Akalidei, gũkuhĩ na rũĩ rũu rwa Kebari. Na nĩ kũrĩ mũndũ ũnjũririe ũhoro wa guoko kwa Jehova. Bwana asifiwe sana. Atĩ nakuo guoko kwa Jehova
gũkĩgĩa hamwe nake. Guoko kwa Jehova, ta thikĩrĩria ũigue, kũnyitaga mũndũ wĩ ruo-inĩ. Andĩka handũ, nĩ kũnyitaga mũndũ wĩ thĩna-inĩ. Na guoko kwa Jehova gũkũ, na no ũgũthoma maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia, ti kuonju, kũhonokanagia nginya kĩgeranio-inĩ. Nĩ tũkuga kĩgeranio kana kũhonokanagia nginya kĩgeranio-inĩ. Gũkũ guoko kuo ũrĩ hinya. Nĩkĩ gĩatũma mũndũ ũyũ wa Ngai one guoko kwa Jehova kũrĩ igũrũ rĩake? Bwana asifiwe sana. Nĩkĩ gĩatũma mũndũ ũyũ wa Ngai guoko gũkũ gũkorwo kũrĩ igũrũ rĩake? Tondũ nĩ gũtigithũkanagia mũndũ na ruo. Nĩ Isaia 59 wa njĩro witũ. Nĩ gũtigithũkanagia mũndũ na mathĩna. Na waigua guoko kwa Jehova gũkĩrwo kwĩ hinya ti kuonju, nĩ kũhonokanagia magerio-inĩ. Nĩ gũkũhonokia andũ aingĩ haha woro-inĩ. Tondũ nĩ gũgũtambũrũka igũrũ ritũ, gũtũtigithũkanie na mathĩna marĩa twĩ namo, gũtũtigithũkanie na maruo marĩa twĩ namo. Nĩkĩo kiugo gĩkĩ kĩagwĩtwo na kuo guoko kwa Jehova gũkĩgĩa igũrũ rĩake. Na kwagĩa igũrũ rĩake nĩ kuuga atĩa? Mũndũ ũyũ akĩgerera ruo-inĩ, guoko kwa Jehova gwĩ igũrũ rĩake gũkamũthengia. Ezekieli, thenga haha, gerera haha. Mwathani arogocwo. Guoko kwa Jehova kũratarwo kũrĩ igũrũ rĩa mũndũ ũyũ wa Ngai. Tondũ ũmenye me kũrĩa wa ndaho-inĩ, me kũrĩa irindũro-inĩ, me kũrĩa marindũrĩtwo, nĩ atukanĩte na andũ aya matahĩtwo. Na nĩ twerirwo nĩ mwaka wa gatano, mweri wa gatano, mweri 5, ĩrĩa mũndũ gwĩtwo Jehoiakini akorirwo athamakĩte. Nake karũi-inĩ karĩa gake Baali akĩona igũrũ rĩemũka. No na igũrũ rĩemũka, ũririkane kwĩ maũndũ marĩa tũragwetereira. Igũrũ rĩa kwemũka na igũrũ rĩa kũhingũka. Na tondũ tũtirefoci kwaria rĩ, tũtihĩtithanagia, tondũ roho ũrĩa tũtongoragia nĩ roho wa ma. Na tũtiĩ-contradictaga, tondũ roho wa Ngai ndarĩ maheni, roho wa Ngai nĩ mũtheru. Mwathani arogocwo. Guoko nakuo kwagĩa igũrũ rĩake nĩkĩ? Tondũ nĩ gũkũmũhonokia cioho-inĩ ici. Nĩ gũkũmũruta moko-inĩ ma mũthamaki Jehoiakini. Nĩ gũkũmũruta kũndũ gũtatũ. Mĩgwate-inĩ ĩno andũ magwatĩtwo. Tondũ guoko gũkũ kuonekaga rĩrĩa mũndũ ena thĩna. Guoko gũkũ kuonekaga rĩrĩa mũndũ ena ruo, na nĩ mũndũ wa Ngai. Guoko gũkũ kuonekaga rĩrĩa mũndũ emenyamarĩko-inĩ. Guoko gũkũ gũgakũhonokia. Ũguo guoko kwa Jehova gũtiũkaga nĩ tondũ wa ũndũ ũngĩ. Gũkaga nĩ tondũ wa gũkũrũĩrĩra mbara, nĩ tondũ wa gũkũhonokia, na nĩ tondũ wa gũgũthara. Na kukonekana atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ Jehova Ngai arĩ hamwe nake. He hĩndĩ ndĩrakirĩte ngeciria atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩagiragia Firaũni ecirie age gwĩciria kũraga Musa? Amen. Korwo nĩrĩ athamaki mangĩũraga Musa, Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ũngĩtara kũgiana kũrĩa Musa magianire na mũndũ gwĩtwo Firaũni, korwo nĩ ihinda rĩrĩa angĩrĩ kaburi. Haleluya. Na ũmenye ihinda rĩrĩ ndũngĩona mũndũ wa gũgũtetera, tondũ andũ mendaga kwĩganithia kũrĩ athamaki. Bwana asifiwe sana. Mwaka wa 30 nĩ kuga Ezekieli arĩ na his 30 years. Ũguo no ũguo kũrĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie. Guoko gũkũ kwa Jehova nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ na angĩgerera ruo-inĩ rĩ, nĩ gũkũmũhonokia. Mũndũ ũyũ na angĩgerera nditi-inĩ rĩ, Ngai witũ nĩ ekũmũtigithũkania nacio. Mũndũ ũyũ na angĩgerera ruo-inĩ rĩ, Jehova nĩ ekũmũthara.
Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Narĩ mũthĩnjĩri Ngai, na aretwo mũrũ wa mbuzi, narĩ kũu bũrũri wa Kalidei, gũkuhĩ na karũĩ kau ga Kebari, guoko nĩkuo nĩho kwamũkorire. Na rĩu korwo guoko gũkũ gwatũkinyĩrĩra, gũtũhonokie maũndũ-inĩ marĩa tũrĩ thĩinĩ wamo. Na rĩu korwo guoko gũkũ gwatũnyita, gũtũtigithũkanie na mbara icio ũrimũ iria tũrĩ thĩinĩ wacio. Tondũ mbara ingĩ andũ makona cio nĩ cio ũrimũ. Mbara ingĩ ikoragwo ho nĩ cio kĩĩgu. Na maandĩko moigaga guoko kwa Jehova kwĩ hinya ti kuonju, nĩ kũhonokanagia. Bwana asifiwe sana. Ũguo angĩkorwo nĩ kiugo kĩa Ngai, guoko gũkũ nĩ gũkũhonokie. Guoko gũkũ nĩ gũkũhonokie. Mwathani arogocwo. Harĩ handũ hangĩ ndĩrenda gũkindĩra, nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na mũraini wa 9. Hallelujah. Na rĩrĩ, ngĩgĩcũthĩrĩria ngĩona rũhuho rwa kĩhuhũkanio rumĩte na mwena wa gathigathini, naruo rũkĩrehe itu. Rũhuho rũu rwarehe kĩ? Nĩ indo irĩkũ ici rĩu iraruta wĩra haha Mwathani? Rũhuho nĩ rwau? Nĩ rwa Jehova Ngai. Cioka ikuanĩte, rũhuho rũgĩrehe itu. Nĩkĩ kĩnene gwĩ kĩngĩ? Itu nĩ kĩndũ gĩa kũrehwo nĩ rũhuho? Tamba wone kĩama kĩa Ngai. Tondũ maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ngĩgĩcũthĩrĩria ngĩona rũhuho rwa kĩhuhũkanio rumĩte na mwena wa gathigathini, naruo rũkĩrehe itu. Inene mũno rĩiyũrĩte mwaki. Naguo mwaki ta ũũkĩ wa ngoma. Naguo mwaki ũtunĩhĩte, ũkomie thĩinĩ waguo ũtunĩhĩte ta ũũkĩ wa ngoma. Naguo ũtheri ũcio umĩte mwaki-inĩ ũcio ũkarigicĩria itu mĩena yothe. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ũtheri ũkoima thĩinĩ waguo ũtunĩhĩte ta ũũkĩ wa ngoma. Naguo ũtheri ũcio umĩte mwaki-inĩ ũcio ũkarigicĩria itu mĩena yothe. Ũtheri ũkoima thĩinĩ waguo ũtunĩhĩte ta ũũkĩ wa ngoma, ũkarigicĩria itu na mĩena yothe. Nĩ ndona nĩ ndarũga nĩkĩo ndacokera hau. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wega nĩ tondũ na inyuĩ mũrĩ arutani, na Ngai amũteithie mũno, na ndũkae gũkua ngoro. Metha yaku nĩ njare, platform yaku nĩ njare, ũthomithie andũ kiugo kĩa Ngai, na nĩ gĩkeno kũrĩ niĩ. Bwana asifiwe sana. Na mũririkanage ona tũmaitho tũmĩaka no tũreka atĩ. Na rĩrĩ, ngĩgĩcũthĩrĩria ngĩona rũhuho rwa kĩhuhũkanio rumĩte mwena, tũtũramu twakwa na nĩ tũrathiĩ ũguo rĩngĩ tũkaga kũhonoka, na mũtirĩgĩte kũrehe karamu. Na rĩrĩ, ngĩgĩcũthĩrĩria ngĩona rũhuho, ndĩracokera ũguo nĩgetha ũnyite. Ngĩgĩcũthĩrĩria ngĩona rũhuho rwa kĩhuhũkanio rumĩte na mwena wa gathigathini. Bwana asifiwe sana. Naruo rũkĩrehe itu. Ũguo rĩ, itu rĩakuĩtwo nĩ kĩ? Nĩ rũhuho. Itu inene mũno rĩiyũrĩte mwaki. Naguo mwaki ũcio nĩ kũrĩrĩmbũka warĩrĩmbũkaga, na ũtheri ũkoima thĩinĩ waguo ũtunĩhĩte ta ũũkĩ wa ngoma.
naguo utheri ucio umite mwaki-ini ucio ukarigicĩria itu miena yothe. Uguo mwaki uyu ri ti mwaki wa ũru. Kanjirai tũrĩkũranaga atĩa mwaki wa wega na mwaki wa ũru? Tondũ kwĩ mwaki wa ũru ta ũrĩa warekereirio Sodom na Gomora. Amen. Mwaki na ũbiriti ũkĩrekio kũu. Ngai witũ nĩatũiguĩrĩra tha. Nĩ kũrĩ mwaki ũngĩ wonekanire mĩtwe-inĩ ya atũmwo. Na tondũ andũ acio matieyonaga ona hanini. Ũrĩa wĩ thutha wakwa nĩwe wonaga igũrũ rĩakwa rĩna mwaki, mũtwe wakwa wĩna mwaki. Roho Mũtheru wa Ngai agĩũka atariĩ ta nĩnĩmbĩ cia mwaki. Ũguo ũcio nĩ mwaki ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ mwaki ũngĩ gũkũririkania. Waririo na ũgĩtio nĩ ndungata ya Ngai Elijah. Na mwaki ũyũ wetĩtio rĩ warĩ wa mbara. Tondũ kwarĩ na macindano ma ngai cia Baali na Ngai wa Elijah. No Elijah nĩendaga kũmonia Ngai wake nĩ Ngai. Mwaki ũcio Elijah etirie rĩ woimire igũrũ. Ti gwakia akirie mwaki, woimire igũrũ ũgĩũka ũgĩcina kĩgongona. Ũcio nĩ mwaki ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Kiugo mwaki nĩ kĩrũgamagĩrĩra maũndũ merĩ. Nĩ kĩrutanaga na ũrutani maita merĩ. Na kiugo mwaki, wona mwaki ndũkahiũhe gũtaũra kiugo kĩu. Thoma wega scripture ũrĩa tariĩ na ũrĩa hana nĩgetha ũtaũkwo nĩ mwaki ũrĩkũ wokire. Mwaki ũyũ naguo woka rĩ, woka ũrigicĩirie itu, na itu rĩrĩ rĩrigicĩirio. Bwana asifiwe sana. Mwaki ũyũ nĩ wekĩra ũtheri, na itu rĩrĩ rĩgũtindĩkĩtwo nĩ rũhuho. Ũguo haha hena maũndũ very interesting. Tondũ mwaki ũyũ gũtindĩkĩtwo, mwaki ũyũ itu rĩrĩ rĩgũtindĩkĩtwo nĩ rũhuho, no itu rĩrĩ nĩ rĩrigicĩirio nĩ mwaki. Bwana asifiwe sana. Nĩ maũndũ marĩa mũrũ wa ithe witũ emũrĩirwo igũrũ ona. Atarĩrio ũrĩa kũhana na atarĩrio ũrĩa gũtariĩ na akorwo ekĩoneki-inĩ. Bwana asifiwe sana. Tarĩu nĩtũhoyaga tũkoiga atĩrĩrĩ, ndakũrigicĩria na mwaki wa Roho Mũtheru. Ndagwĩkĩrĩra rũirigo rwa thakame ya Gatũrũme. Nĩkĩ kĩagĩrĩirwo nĩ kwambĩrĩra? Nĩ tũrĩ ũrutani-inĩ. Nĩkĩ kĩagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩrwo mbere ya kĩrĩa kĩngĩ? Ndagwĩkĩrĩra rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Ndakũrigicĩria na thakame ya Gatũrũme, thakame theru ya Gatũrũme. Ndakũrigicĩria na mwaki wa Roho Mũtheru. Ndakũrigicĩria na thakame theru ya Gatũrũme. Nĩkĩ kĩagĩrĩirwo kwambĩrĩra? Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩtũkũmenya nĩkĩ kĩagĩrĩirwo nĩ kwambĩrĩra tũgĩthiĩ na mbere na gũthoma kiugo kĩa Ngai. Ũguo rĩ, mũndũ ũyũ gwĩtwo Ezekieli, maya nĩ maũndũ maritũ mũno marĩa ambĩrĩrio namo. Maya nĩ maũndũ maritũ mũno marĩa hingũrĩrwo igũrũ nonio, marĩa arona na maitho make. Nĩ ũrutani ũrĩkũ arenda kũrutwo nĩ igũrũ rĩrĩ? Nĩ ũrutani ũrĩkũ arenda kũrutwo nĩ cioneki ici cia Ngai? Nĩ ũrutani ũrĩkũ arenda kũrutwo nĩ iroto ici kana cioneki ici cia Ngai? Nĩ atĩ arenda kwĩrwo
nĩ njũĩte ingĩ marĩ meciria ũguo, nĩkĩ kĩagĩrĩirwo kwambĩrĩra na nĩkĩ kĩagĩrĩirwo nĩ gũcoka, no nĩ tũgũkĩmenya. Bwana asifiwe sana. Ambĩrĩrio na ũhoro mũritũ wĩ thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ na wĩ thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ. Na ũngĩrora nĩ mũnabii ũmwe wa arĩa akũrigĩrĩria, nĩ mũthĩnjĩri Ngai ũmwe wa arĩa akũrigĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Hakuhĩ mũno, hakuhĩ mũno. Cokia itu nĩ ndĩrenda kũmenya nĩkĩ kĩagĩrĩirwo nĩ kwambĩrĩra. Ndakũrigicĩria na thakame ya Jesu Kristo, ndakũrigicĩria na mwaki wa Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguaga. Ciũmbe ici inya i muoyo rĩ, ciracembũraici kĩ? Ironania kĩ? Ũngĩkaigua thĩinĩ wa mabuku-inĩ maya ma nabii, na no nabii anyinyi mũno maragia ũhoro wa ciũmbe ici inya iria i muoyo na athuri arĩa 24 cikoragwo ikĩonania ũthamaki wa Ngai, cikoragwo ikĩonania riri wa Ngai, tondũ kũrĩa cikaraga nĩ kũrĩa Ngai witũ akoragwo. Ũguo ciũmbe ici inya i muoyo araciona karũĩ-inĩ gake Baali, no nĩ areherwo igũrũ nĩ rĩacukio thĩ. Haha nĩho tofauti ĩrokĩra. Johana nake nĩ kuoyo woirwo, ti igũrũ rĩa harũrũkirio Johana akĩrĩona, nĩ kuoyo oirwo agĩtwarwo. Bwana asifiwe sana. Amen. Na gĩkorwo nĩ wanyita hau uge amen. Ndia gĩkorwo ndagĩcokia. Cirũgamagĩrĩra ũthamaki wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ũngĩigua handũ ciũmbe inya i muoyo, ũkamenya ũcio nĩ ũthamaki wa Ngai. Reke thikĩrĩrie ũrĩa kiugo kĩroiga. Ingĩigua handũ athuri arĩa 24 acio, nĩ ũthamaki wa igũrũ, to mationekaga gũkũ thĩ. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ handateng'era ari na ithe witũ tũthikahora andũ a Ngai. Ndoiga Ezekieli rĩ, ũthamaki wa igũrũ rĩ nĩguo warehirwo harĩa rĩ, akĩonio maũndũ egũkũ mũhuro wa riũa, igũrũ rĩemũkĩte, no nake mũrũ wa ithe witũ Johana nĩ kuoywo oirwo agĩtwarwo igũrũ kwa Ngai witũ, akĩonio maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ matagakinya na maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ matekũhinga. Ciũmbe ici inya i muoyo rĩ, Johana acionaga kũ? Athuri a 24 rĩ, Johana amonaga kũ? Ezekieli aramoneha, ũratarĩrio nginya harĩa arĩ, karũĩ-inĩ gake Baali. Bwana asifiwe sana. No kerwo nĩ hĩndĩ ya mũthamaki ũrĩkũ? Ndiũĩ kana hau nĩ wanyita itanathama hau. Na nĩ wega harĩ ũtananyita ũkoiga mũrũ wa ithe witũ na mwarĩ wa ithe witũ, tondũ twerana atĩrĩrĩ, chapter 1 nĩgetha tũkindĩrĩke wega tũhote kwambatia nyũmba itũ ngoroba, no nginya ũrie ciũria. Chapter 2 taguo na chapter 3 nĩ ngwĩtĩkĩria atĩ hau Rusekabu ũroiga atĩ hau athuri 24 na ũkwenda kũũria atĩa mwarĩ wa ithe witũ? Na twaria nĩ ũgũka njatha-inĩ ndũrĩ ũroka, nĩ ngũgũthitanga kwĩyani we, ngũgũthitanga kwĩyani. Haya, nĩ ũyũ ũrĩa gwĩkĩraga iboko. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rũĩ-inĩ rwake Baali, karũĩ-inĩ gake Baali, hakuhĩ na rũĩ rwake Baali, na nĩho igũrũ rĩemũka.
Bwana asifiwe sana. Tondu utugi uria wari na Ezekieli tiguo utugi uria wari na mũrũ wa ithe witũ Johana. No menye Johana ari muthure gatagati-inĩ ka aria 12 na ari murata woria woimire iguru. Undu ucio unjikiraga hinya woria woimire iguru agiuka gũkũ thĩ agĩkua ta mũndũ. Bwana asifiwe sana. Ndakwira waigua handu ciumbe inya iria i muoyo ukamenya kuraringithanio no thamaki wa iguru, na waigua athuri 24 hari anabii aya a Ngai ukamenya kuraringithanio no thamaki wa iguru, ukenda guthikiriria wega no kanyita. Bwana asifiwe sana. Utugi wa Ezekieli ariirie andu maundu maria arona muhuro wa riwa. Utugi wa mundu gwitwo Johana uririkana nginya ni atumitwo kana ni atetwo kana ni aikitio githima-ini kia Patimu, na ari murata wao wa Mwathani. Murata waku ri niho tangimuingiria, murata waku niho tangimutonyia. Nyonaga riria andu maragika housewarming ona kana ni ya gukombora ni uingiragia andu kundu guothe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha, ukamuonia kundu guothe tondũ mũrataguo. Mwaki urugamagira maundu meri. Mwaki ni ung'uragia ukanina biũ na mwaki ni utongoragia. Mwaki ni ung'uragia ukanina biũ na ni utongoragia. Bwana asifiwe sana. Ni uninaga mwaki. Na mwaki ni utongoragia. Tara Moses wone kihinga gikihia, the burning bush. Bwana asifiwe sana. Onire agitongorio ni mwaki ukimuguciriria, akiona mwaki kihinga kirahia, na ni uwi mwaki ucio ndwari mwaki wa kawaida, wari mwaki wa Roho Mutheru ukiguciriria Moses. Na akinya mwaki-ini ucio ri akigua mugambo. Mwaki ni waragia. Ona we maundu matatu. Mwaki ni waragia. Mwaki ni waragia. Thiomiria cia harurukirio muthenya wa Pentecost thiini wa atumwo 2 uthome. Atumwo 2. Ti atumwo 2, atumwo 2. Mwaki uria wagire thiini wa atumwo iguru ria atumwo niguo waririe no gikiria tunua turia twari ho. Na ni muyo ndugi ni muito ehereirio mwaki uroneka na mwaki urakana ni tondu wa mawaganu maitu. Ndikani mumenya wona umuthi uyu Roho Mutheru wa Ngai ni mwaki, na no arekererio ta mwaki. Bwana asifiwe sana. No ni tondu wa mawaganu maitu, ni tondu wa mehia maitu, mwaki uturite thi kuma hindi ya Musa. Kihinga gikihia ni mwaki. Ezekiel makionio ni mwaki uthirurukiirie itu. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. No ni tondu wa mehia na mawaganu maitu, mwaki ndurekagiririo uroneka, na ti kurekererio tangirekererio. Bwana asifiwe sana. Ni ndigũkũhenia ngwĩre atĩ nĩ ndĩrona mwaki, na nĩguo ndungatĩte mĩaka mĩingĩ, ona kũrota ndirĩ ndarota na mwaki.
no ndanatungatwo na mwaki ndĩ kĩgongona-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo mwaki nĩ ũrĩ hinya waguo. Rĩu itanoima hau ariũ na ithe witũ rĩ, nĩ mwanyita kaũndũ, he mũndũ wanyita ũndũ, tondũ haha noho ngũmwĩtĩkĩria mũũrie ciũria. Ezekieli 1:2-3 tũkĩingĩra chapter 4 rĩ, nĩ ũgũkorwo rĩu wohĩga, nĩ ũgũkorwo wahota kũmenya ĩtagwo modeling. No ũndũ ũcio nĩ mũthaka mũno, na ngwĩciria nĩ ũranyita tũkĩaranĩria ũguo, nĩ ũranyita tũkĩaranĩria ũguo, tondũ ngwendaga kũingĩra raini ya 9. Mwathani arogocwo. Akorwo nĩ mwaiganĩra mũtikiuge ameni, na akorwo nĩ wanyita ndũkiuge ameni nene, tondũ ndagĩtarĩria. Na maũndũ macio mothe ndĩratarĩria, ona itegũtinda ngĩingĩra thĩinĩ wa Biblia, nĩ ũmoĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũmoĩ. Ũguo nĩ ndagweta hana ũkanyita nĩ hana. Ndagweta hana ũkanyita nĩ hana. Ndoiga hana ũkanyita nĩ ibuku rĩna. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ wataũkwo nĩ ũhoro wa mwaki ũthiũrũrũkĩirie itu. No twaheo rĩngĩ mwaki wa Gideoni wacinire igongona rĩake. Na he mũndũ ũranjũragia atĩrĩ, weta ũhoro ũcio ndaririkana wa Gideoni. Anjũria mũhunjia, atĩ kwĩ mũndũ warutire igongona rĩa thubu. Itananyita rĩ, itananyita ũrĩa aranjũria rĩ, ndambĩte gũtera-inĩ. Hĩ, ũguo ingĩthiĩ nduge thubu ndehe kĩgongona-inĩ nĩ igongona, hakĩrĩ mũndũ warutĩte thubu? No niĩ itekũnyita rĩ, tondũ mũheaga ũhoro ũrĩa wĩ wa marĩ, ndianyitanithĩtie raini. Tũikarĩte thĩ wabici gwakwa mũndũ akĩnjũria ũguo, ndiakoretwo ngĩnyitithania raini. He mũndũ warutĩte thubu igongona. Roho wa Ngai akĩndeithia naruo mũno ũhoro wa Gideoni. Ngĩmwĩra thubu ũcio wa Gideoni rĩ, warĩ wa ũrutani ũngĩ. Mwaki wa Roho Mũtheru nĩ ũrĩkũ? Mũtigĩcokerie Beatrice Wangũi. Mwaki wa Roho Mũtheru rĩ, wetwo mwaki wa Roho Mũtheru nĩkĩ? Na wonekana hĩndĩ ĩrĩkũ? Mwaki wa Roho Mũtheru wonekanire hĩndĩ ĩrĩkũ? Ũyũ ũretwo mwaki ũratongoria itu. Mwaki wa Musa nĩ kĩhinga kĩrahĩa. Mwaki wa Gideoni kũrĩ wĩra ũrĩa ũraruta. Mwaki wa Elijah kũrĩ wĩra ũrĩa ũraruta. Ũguo Ngai witũ na mwaki. Mwaki wa Sodom na Gomora kũrĩ wĩra ũrĩa ũraruta. Bwana asifiwe sana. Atĩ ciũmbe ici inya, Ellen Wambui woria atĩ ciũmbe ici inya cirĩ muoyo thĩinĩ wa Ezekieli. Cirĩ na 4 wings, but in Revelation ciũmbe icio cirĩ na 6 wings. Are they the same? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ akũrathime mũno Wambui. Namba 6 nĩ yaku. Namba 6 nĩ namba ya mbara na mũcukani. Ndĩretwo gũthoma ũhoro wa numbers, tondũ ngwĩciria haha nĩ tũgũthoma ũhoro wa prophetic numbers. Nĩ tũgũtaũkwo ũhoro wa ciũmbe icio ciĩna mathagu mana na ici ciĩna mathagu 6. Ona icio ciĩna mathagu 4 rĩ, ũmenye citiarĩ na mothiũ 4 kana 2. Wathoma Revelation wega nĩ ũkũigua. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ tũkũmenya gĩtũmi kĩa wings 4 na wings 6. Tondũ Ezekieli okĩte hĩndĩ ĩrĩkũ? Okĩte hĩndĩ ĩrĩkũ? Ũririkane Ezekieli twĩ thĩinĩ wa Old Testament. Tũtikarie
Hapo juu kuna swali gani ingine? Tutikarie. Turiganirwo uthinjiri wake niguo ukite kuhikwo chapter. Uguo niguthagathagaga arathagathagaga. Makinya maria Johana wa kuguririe gukinya na maundu maria kuona iguru. Na nĩ haritũ haha, no Ngai agũteithirie na agũtaũrĩre, na Ngai agũteithie mũno na agũtaũrĩre. Na Ezekiel rĩ, tareke tũmũringithanie na mũndũ ũgwĩtwo Johana. Nĩũrĩ wamenya ũhoro wa Ngai ũtwaranaga ũguo. Johana rĩ, githĩ ndaciarirwo mbere ya mĩeri 6 kũrĩ Jesu Kristo. Tarora Ezekiel harĩa arĩ, na rore mũndũ ũgwĩtwo Johana harĩa arĩ. Maũndũ marĩa mararia nĩ mamwe. Nowe aramarĩria kĩrĩkanĩro-inĩ gĩkũrũ, nowe aramarĩria kĩrĩkanĩro-inĩ kĩerũ gĩa kũrĩkĩrĩria. Ũguo twaingĩra ũhoro wa Numbers, tondũ ũhoro ũcio no ngugĩte no ngũkĩwaria, na rĩu nake Wambũi rĩ, Wambũi witũ rĩ, my sister rĩ, to Wambũi nĩ my sister ũrĩa ngiumĩte thutha rĩ, ndigũkiuga akĩrũga mbere ya ndarama ĩ, agũtha mũtwe ko, to hau nĩho ngũikagĩrĩria ũhoro wa prophetic Numbers. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tondũ nĩ marutaga magongona, ukona mũndũ arauga ndona ndute 7,000 to nĩ prophetic, ndona ndute 8,000 tondũ nĩ kĩambĩrĩria kĩerũ, ndona ndute 5,000 tondũ nĩ fivefold ministry. Nĩ kũrĩ maũndũ ta macio ũguo mathiaga. Namba 21 anga namba 20k anga namba 13 anga twerirwo anga he mũhunjia wahũrirwo nĩ kũgweta namba 13 na nĩ ya Saitani. Maũndũ macio mothe nĩ tũkũmenya, tondũ macio nĩ maũndũ ma mũndũ, na nĩ kũrĩ na maũndũ marĩa mũndũ ekiriĩtagĩra. Mũndũ nĩ ekiriĩtagĩra maũndũ maingĩ mũno, no ithuĩ tũtigũkorwo tũgĩkiriĩtĩra ũndũ, tũgũkorwo tũgĩthoma kiugo kĩa Ngai. Kĩũria kĩu kĩngĩ kiuma kĩrĩkũ kĩ hau igũrũ Joseph, tareke ndigakĩrũge. Na ndakwĩra no raini no chapter 1, chapter 2, chapter 3 tũkũria ciũria nĩgetha twĩhande wega, na nĩ ũgoka ku understand kĩrĩa gĩatũmaga njũrie ciũria haha, tondũ harĩa thutha nĩ ũkaremwo kũria ciũria, tondũ wanyita maũndũ marĩa ũkũnyita ũrĩribagwo haha, ũkaribayo haha, ũkaribayo haha, ona ũgakorwo wĩna stamina cia kũhota kũgĩthino na kĩũria kĩu. Ndiĩ kana kiuma mbere ya Ellen, my sister, kana kiuma ku Bwana asifiwe sana. Ũrĩa ũkĩandĩkĩte kĩu itanacokia please, ndũgĩtĩkĩre asa haha Karo tũtingiuga araharĩrĩria gũka kwa Johana. Okay, tũtingiuga araharĩrĩria gũka kwa Johana ĩ. No wega gũgĩciria ũguo. Nĩ ndona tũrĩ o kĩrathi na njũrie mekwarĩte laini magĩũka kuona kana andũ akwatigana na ũrusi nĩ andũ akũngenia. Amen. Ndikani no woria kĩũria kĩu ndĩrerwo ndinacokia, na ndĩramwĩra nĩ ciũria ndĩramũkindĩrĩra andũ a Ngai, tondũ ndĩramenya na gũkũ mbere ũrĩa kũhana na nĩ rũgendo thiĩte. Ũguo rĩ, wona ngĩtĩkĩria ciũria rĩ, na ti kaingĩ tũkoragwo na ũndũ ũcio kana discussion rĩ, ũkamenya na haha mbere harĩ kaũndũ karoiga ho, karĩ ũndũ karoiga, na ningĩ akena mũno. Wow, no wonder, nĩkĩo spirit of competition. Kũu tuma kũraihu mũno. Jose, ndũrahota gũcokia nyamũ ici na thĩ? Ũrĩa ũkũrĩtie kĩũria kĩu gwatuĩka ndinacokia kĩ hau rũgongo, nĩ acokere rĩngĩ. Icio nĩ iria tũkũrĩtie ona ndarĩ. Okay. Njokererai ario na arĩ ithe witũ,
tondu tutikũgĩa na ihinda rĩngĩ rĩa ciũria. Ĩno ndatinda haha ngĩrora anga ndikuona andũ a Ngai. Ati kuna wakati nilikuwa nimeona moto kwa ukuta, wakati nilienda kuguza ukuta pamoja na moto sikasoka. Ndika niwi nikuũrĩtie kana no. Rĩu nake Karo haha arenda gũthekia kanitha. Mũrugi ndũrĩ ndeto. Ati rĩu ũguo nĩ ta kuga tũkiuge araharĩrĩria gũka kwa Johana, na nĩ meciria me igũrũ mũno. Nĩ meciria me igũrũ mũno macio, na nĩ meciria mangĩkenia mũndũ ona ahote gũthomithia andũ biũ. Rusekabwa roiga I think ni ya Rusengaruia. Rusengaruia angĩkorwo nĩwe ũkũrĩtie kĩũria itanacokia ndũkĩnjokerere please, nĩgetha tũthenge hau. Kamũira aikĩte atĩrĩ, tareke tũingĩre thĩinĩ wa raini ya kenda. Ũtheri ũyũ ũrarigicĩria itu na mĩena yothe. Kaĩ itu rĩrĩ rĩhana atĩa? As in shape. Harĩ kĩũndũ ũtangĩhota gũtarĩria ũrĩa itu rĩhana, no nĩ rĩmenyekaga nĩ itu. Na indo cia Ngai itirĩ shape na itirĩ figure. Hau ũnyite mũno. Kĩndũ indo cia Ngai tauna ta ciũmbe ici inya imuoyo rĩ, ona ta thuria 28 na ũraigua ciĩna figure ihana atĩa. Itirĩ figure. Bwana asifiwe sana. Itu rĩu rĩtingĩhota gũtarĩrĩka, no igua rĩgĩtuĩka mĩena yothe rĩ, ũira wa ma nĩ atĩrĩrĩ, tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai, rĩna handũ rĩkinyĩte mũico. No ndũngĩmenya kana nĩ rĩa ofo, kana nĩ rĩa sigizagi, kana nĩ rĩa kĩ. Na akorwo nĩ rĩa sigizagi rĩ, ongo rĩcoretwo ũguo rĩ, mwaki ũthiĩte ũguo. Akorwo nĩ rĩa triangle rĩ, mwaki ũthiĩte ũguo triangle. Wakorwo nĩ rĩa kĩndũ gĩgwĩtwo square rĩ, mwaki ũthiĩte ũguo square. No square rĩ, no menya tũthomete ũhoro wa square we, thĩinĩ wa kũguũrĩrio, ũhoro wa itũũra. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ũyũ na Musa, tiga hau twĩ haraihu mũno, waki wa kĩgongona wa Musa nĩ kwarĩ na gĩthimi. Bwana asifiwe sana. Ngũragia tondũ nĩ watũtarĩria tofauti ya Ezekiel na Johana. Could it be on ithuĩ ũmũthĩ nĩ harĩ ũndũ mũndũ angĩoywo onio igũrũ? Haiya, kawĩna nganja. Wa. Ũcio ndũkagĩe na nganja naguo. Ngũmwĩraga kwĩ hĩndĩ ĩmwe twaingĩrire mahoya-inĩ na tũkĩingĩra mahoya-inĩ serious, na ndakwĩra atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo ndiarĩire donut na ndianyuire iria, na ũndũ ũcio ndinaũrĩkia. Tũgĩthiĩ kũ break kũrĩa twathire kũhingũra, na ngurubu ĩrĩa twakĩrĩ nayo, na ndakwĩra twarũgamaga mwanya-inĩ nĩgetha twage mathangania wĩra-inĩ wa Ngai na twage nganja, na maha macio nĩ matũteithĩtie mũno. Nĩ twathire kũhingũrĩra kwa mũirĩtu ũmwe, na twathi kũhingũra nĩ arĩ na kalenda, na yacoretwo yarĩ ya ngwĩciria nĩ yagathagĩria iratũ cia mbata kana kũndiũĩ nĩkũ, no mũirĩtu ũcio acoretwo enjaga o nguo cia thĩinĩ tu na bra. Tũgĩthiĩ kũ break ihoya, tũtiũĩ kũrĩa guoko kuoimire, gũgĩũka gũkĩruta kalenda ĩyo na gũgĩtarũra kalenda ĩyo. Na reke ngwĩre o niĩ ndarĩaga donut, andũ acio othe mokire kona-inĩ ĩrĩa ndarĩ, na niĩ ngĩra Ngai angĩkorwo ndũnatwandĩkĩra menemene tekero,
Watwehereria maundu maria mangihinga maitho maitu, ritwa riaku rirogocwo. Twari turikie mahoya thaa 4, twarikagia thaa ici ingi cia muthenya thaa 4, tutekumenya na mathaa ni mathirire. Uguo Ngai ni atumanaga, na hau niho tuma uhoro-ini wa guoko. Na ria tarurirwo twiroreire, gutiri mundu utonire, negikio dustbin-ini. Na dustbin yake yari njegega, tondu kari kanene igitarurwo, na kiari kiratathi kimwe. Uria kari ndairutagwo mwena uyu na mwena uyu, hagatagati hagacorwo mbica yacoretwo muiritu half naked, aikarite na maitho ma uhi. Bwana asifiwe sana. Uguo ni mbica ikiritwo ruthingo-ini kwa mundu, no Ngai akiona ndiagiriire, na nikuo twathura guthie kumbrekera mahoya. Na mari mahoya ma thikũ 14. Na witigire Ngai uyu tondu Ngai ni mutheru, ari na rithe gitu, Ngai uyu ni mutheru. Tutanambiriria twarikia kurutanira uira, guoko guokire gukiruta kalenda iyo. Ucio no guoira uria nyonete. Riu ndingihota gukuhe uhoro wa maundu mangi. Gugitarura kalenda iyo, ukimitarura maita 8, uguo ikumba kumbo igikio dustbin-ini. Tutionire guoko kuu hindi ingi. Na gatagati nyo kadwa ne kuri mekuga ni ghost. Ngimera ihe guoko ni guoko kwa Ngai. Na twari arume ta 7 na iritu 5. Na arume acio ono muthio ni ndungata cia Ngai nene muno. Na tugitugana ona matinjitaga undu ungi, ndadi uri okuo. Mena makanitha manene muno. Bwana asifiwe sana. Na ona ingithii gongona-ini ciao, na ni makanitha tofauti, na mahingurire kanitha mbere yakwa kuraihu muno. Aingĩ ao maharurukaga kigongona-ini makoigaca, ndigaine guikara giti kimwe nawe. Na ti wa kigongona gia Theophilus. Bwana asifiwe sana. Tondu kuri undu moi, kuri ndana mathomithia, kuri ndana maruta, na kuri ndana momiriria. Hindi yo ndu muigite mbu, nginya itu muigite mbu. Na buroti ni ndirikanaga ni kwahonire mutumia wari murwaru, no ndingikwireta gwatia. Tondu ni mokire guthikiriria mahoya macio mirango-ini, na ni utuku. Ukaigua ni maramukirio amen, amen. Nginya na ndu magiukira guthie wira twari mahoya-ini, mahoya utaranoga. No o amwe twari nao ni moigi, Ngai uyu ni saitani. Kimera ihi uyu ti saitani. Guku ni guoko kwa Ngai. Uyu ni hinya wa Ngai. Mwathani arogocwo. Renyu mungia miugire biu. Othe mokire kona-ini iria ndari, ngimanyita ngimera guku ni guoko kwa Ngai. Uyu ni hinya wa Ngai. Uyu ni utugi wa Ngai. Ni twetikia Ngai wi hamwe na ithuĩ. Na tondu nduna twandikira menemenete kero, ni twetikia turi o wira-ini waku Mwathani. Na ni thengio ni gutwehereria mbica ingi tutukia meciria. Bwana asifiwe sana. Undu wekikire life. Ona ni marutaga wira ucio kanitha. Ona ta hari umwe thekagia andu muno akama ni tani ndari umwe wa kura. Ndanyitiirwo murango-ini ni Archbishop Githire. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuteithie. Uguo Ngai no mure iguru ni tondu waku, tondu wi wa bata. No woyo twario iguru ugacerio ni Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai no akwaririe na njira yothe angienda gukwariria, tondu ni Ngai.
gutiaragiria andu aria special. Ngai niwe uthuraga, Ngai niwe wamuraga. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Turirai Ngai, rekei tuturire Ngai, rekei tuikare njira-ini cia Ngai. Nindakwirire haha uguo ngithie mai mahiu, ni hindi ya riua biu, no ndathi gwika accident, mukunga mbura woka. Mukunga mbura niki? Na ni hindi ya riua. Mukunga mbura niki? Bwana asifiwe sana. Nginya na andu othe makirugama mone uria ndekwo ni rori na ngari ndiahutirio, no ni ndagitiirwo, ni ndonire mukunga mbura no gikira riuri. Nginya na my brother retana nake kijahiye kakurenda kura guko kwagia mukunga mbura, no ni ndaukirwo ni roho mutheru wa Ngai woka atari ta mukunga mbura, agitira mutino inyo ngiari muru muno na setup yari njuru muno ya mutino. Na hwaini ucio ndacoka ndahunjirie andu kihunjio ati waingira ngari-ini yaku mihoere mitherithie, miaririe no mire ndigakurage. Bwana asifiwe sana. Mahoini ma hwaini na ma rucini ngicokera undu ucio na ngĩwĩkĩra hinya muno, no ndingĩakiugire gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma njuge ũguo. Ũira ũcio ndaurutaga matukũ mathiathiĩte. Ũguo ndũkone ta Ngai atangĩkumĩrĩra, ndũkone ta Ngai oimagĩrĩra gĩthirĩ, o gĩthirĩ mũtheri. Aca, gĩthirĩ towe mũkuĩre thĩinĩ wa thĩ, gĩthirĩ towe mũkuĩre thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus, gĩthirĩ towe ũngĩarĩrio na iroto na cioneki. Na menyererai andu a Ngai mutikanahenanie, uge Ngai anjĩra, Ngai anjarĩria, ndũkanagerie kwaria ndeto cia maheni. Ukiuga Ngai ni akwariria, ukiuga Ngai ni warota, ndũkanagerie, reke ngũkanie. Na ndagũkania ndĩ ndungata, ti ta ndungata, ndĩ ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai. Ndũkanahenanie ti Ngai aranjarĩirie, Ngai aranjĩrire, ndĩrarotire, no ndukahenanie. Bwana asifiwe sana. Na ndukahenanie ni urahoera utekuhoera. Mũrũ ithe witũ nĩ waigua. Niĩ ndingĩhenania ndĩrakuhoera itegũkuhoera. Nĩ njĩraga Ngai rathima andũ a mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na mahoya-inĩ ma rũcinĩ, arĩa ũthurĩte na ũkamũra. Niĩ nĩ njũĩ nĩ mũhoyagĩra, na Ngai nĩ aiguĩte mahoya manyu na nĩ amaiguaga. Na inyuĩ menyai nĩ ndĩmũhoyagĩra, na ndĩmũhoyagĩra mũrĩ arata na mũrĩ ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Na ndingĩhenania atĩ Ngai anjarĩirie, ndingĩkirie ti kĩũndũ gĩakwa kĩa wara kĩa atĩ nĩgetha ngucĩrĩrie andũ woro-inĩ. Ndingĩkirie ti, na ingĩtua gũkirie ti reke ngwĩre, mũngĩũka inyuothe. Ngai anjĩra nĩ harĩa itangĩgeria, tondũ Ngai ũyũ ti wa itherũ. Ndingĩgeria. Ndingĩgeria. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ aragia na science nyingĩ mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo ndũkorwo nĩ hinya na ndũgecirie kĩroto no kĩa Nebukadinezaru. Danieli no arotire. Bwana asifiwe sana. Danieli no aguũrĩirio igũrũ rĩa rĩtari. No ihoya rĩakwa nĩ ndũkanahenanie Ngai anjĩra, Ngai anjarĩria, ndarota, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ mũigua ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Nĩ ngwenda kũmũtigĩra homework ya raini ya 9.
na no guthoma. Alafu mumenye ni ndite sapa. Uguo ni mutikanyone hati muci ati ndi muhutu. Ni ndihutie. Uguo ni kirona ringi ona hinya ngindiraruta ni wa ngima. Mwathani arogocwo. Keguthomerera-ini ya kenda gutige na kiuria nigetha tukionana rucio ri ona ti kiuria gutige no ndu ucio wara-ini iyo ya kenda nigetha ukorwo ugithagathaga. Bwana asifiwe sana. Na kungihotekeka guthomera ya kenda na 10 no muno muno ngwendaga ya kenda. Mathagu macio ri ni kunyitana manyitanite. O ithagu rikanyitana na riria ringi, na no guthie ciathiaga irorete na mbere irungiriirie ciothe inya. Umenye maguru maya matire na joint. Nita kiriu hihi Mwathani wa Isiraeli Ngai nigoka na kamuthigi gakwa rucio karia kanini gariri gotongoria ti muthigi wa kanitha nindikamukua njukeho na ingikanyita uguo na njikire ngufia ni ukuona mundu ucio ni muthuri. Ugai ameni. Kuguru kuu gutiari na joint andu ati kurungarite uguo na guthie kundu gutari na joint ri githita gukurio kurakururio. Na ni waigua ningi haha mathagu macio ri ni kunyitana manyitanite. Mathagu macio ni kunyitana manyitanite. Bwana asifiwe sana. O ithagu rikanyitana na riria ringi, na no guthie ciathiaga irorete na mbere irungiriirie ciothe inya. Irungiriirie straight uguo irathie raini ta raini ya kuhanda mbembe. Bwana asifiwe sana. Ngai witu arotuteithia ariu na arithe witu, na Ngai witu arotuhotanira. No turathie Jose no highlight iyo raini ya kenda no mekira okay nema na turoigire hagie mundu gwituruce ekiraga ya githungu nake nikugora guire kana wira wa Ngai nake aratiganirie Mwathani. Ni kuri matiganagia wira wa Ngai uguo tene maihuria thina waku. Ngai aromurathima na Ngai aromwika maundu mega motugi na Ngai aromutoraniria. Na ni ndimwendete ni tondu wa Mwathani na hinya wa Ngai uroikara hamwe na inyui, na utugi wa Ngai witu uroikara hamwe na inyui, na wihokeku wa Ngai witu uroikara hamwe na inyui. Ndirenda tumenye muthire wa matu-ini, mukinyukiria wa matu-ini, na tumenye atiriri kana hihi muthire uyu wa mathagu maya kunyitana guthie marungiriirie kana ni style ya matu-ini kana practice irekirwo guku thi. Nikio ndakwa nigugutigana undu ucio nigetha uricirie, na Ngai witu ni ekumuteithia, na Ngai witu ni ekumwika maundu mega. Bwana Yesu asifiwe sana. Kei tuhoe. Ngai ni thengio ni tondu wa hinya na unene waku. Ni thengio ni tondu wa kurekereria maguta ma gikeno kigongona-ini giki. Ni thengio ni tondu wa kurekereria maguta ma gikeno kuri ndungata na ngombo cia wira waku. Ona ukeheria ngoro nditu thiini witu, ukeheria ngoro cia marakara thiini witu, ngoro cia kwaria miario ya kwirihiria ugacithengia thiini witu, nimi citu ugacihuthia tu o ciarie kiugo giaku. Ritwa riaku rirotugira twehitha thakame-ini theru ya gaturume tumenyete we niwe Ngai witu. Ndaria kirathimo iguru ria kiugo giki likigitwike uteithio hari ithui, gitwike kiguni kuri ithui, na gitukenie na maguta ma gikeno. Roho Mutheru wa Ngai akorwo ari hamwe na ithui, no tugi wa Ngai witu ukorwo ari hamwe na ithui thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Twahoya twetikia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witu aromurathima na aromwika wega. Muthenya wa rucio no ngaroka njethe-ini, na no tuguikorwo na mahoya ma ruci-ini
Sunday naguo niguo twina kigoco na uhoro naguo wa Monday prayers ni wa mweri 6 December na mureke tukorwo na uhoro ucio wa kwira Ngai ni thengio ni tondu wa gutuhe mwaka ugathira na hau tukarutira igongona ria mweri 6 ria gucokia ngatho no tukarutira igongona mwaka uri ungi uguo tutirakua ni turaikara tugocithie Ngai ni ndimwendete na wendo wa Mwathani Ngai witu aromuteithia Ngai witu aromuраthima na Ngai witu aromuteithia kuria mumenekete thiini wa ritwa ria Jesu. Bye bye, God bless you. Tuonane rucini thaa 11 toriu ni rucini ri tuonane githaa gia thaa 11 ni tondu wa mahoya ma rucini. Ngai amurathime na mwike wega na Ngai amutoranirie maundu-ini mothe na mwikire hinya wa matini. Bye bye, God bless you. Mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV nawe unyitanagira hamwe na ithui turauga asante ni gukorwo we murata wa hakuhi we ukoretwo unyitireire utungata uyu Ngai mutura moyo arokurathima kindu na kingi thie na mbere kunyitirira utungata uyu kugerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44 paybill itone 41981 Ngai mutura moyo arokurathima. Hallelujah.